mahitia maria manene mundu angika thikũ ici ni kuga kaigithia rucio na rucio rutikinyaga twaitua riu kuigithio muthi na Mali Safi Gardens Limited. Twina plots cia 50 by 100 dagika 45 kuma Thika Town na dagika 20 kuma Matu Town. Plot ici turendia ciringi 200,000, deposit ya ciringi 50,000 na icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 3. Niguo kwigira plot haha hura thimu kugerera 0798008008 waria na Faruthi kana waria na Kimani kugerera 0723734771. Mali Safi Gardens, uka wigithie wigire na title deed witurire na thayo. Thogora uyu wa 200,000 ni inclusive of title deed. Ndakena ni kuona o uria mwahete promise thutha wa kahinda gatari karaihu title yakwa ni ngamiona na riu ino ni weno na ndakena ni muno, at least ni ndona fruit of my labor. Mali Safi Gardens, Mali Safi ni kugana gweka ni ndetikia ya niyo. We murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagati-ini ka lifetime membership, Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV, wega umagana mushie.
tola weta tuyate kaine ngai ile wagai ile uwala ile tola yerela maruine ngai ile wagai ile onaga imenyete ndionagia mirimo yothe ewe weta ona maretu ado makamake bekerete wira moto goroine yakwa gai we ona nagia newe guturira ile wagai ile uwala ile wagai ile onaga ile wagai ile uwala ile wagai ile onaga ile tola weta tuyate kaine ngai ile wagai ile uwala ile tola yerela maruine ngai ile wagai ile onaga tithero Ngai witu ni wonagana ni waiguaga iguru ria maundu mothe mundu athi aragerera kana agakinyukiria thiini wamo we Ngai ni waiguaga na ni wonaga ruo rwa mundu na nikio Ngai watwaire kigongona giki thiini wa Baruthi TV tutunganaga nigetha kwariria ngoro iria ciuritwo ni hinya ngoro iria irenda gugutaukirwo muno makiria ngoro iria irenda kumenya uria ciagiriire guikara ngoro iria cirenda kumirania ngoro nawe na wega turomeka uthingu ni tondu wa riri waku no hoti wa ritwa riaku na ni tondu wa tha cia mutharaba na wendani uria twendete naguo Jehova ugagituikurukira na ugatwariria riwa ria wega undu tugagutia na tugagucokeria ngatho tukanenehia na tukambararia ritwa riaku ni tondu wi mwihokeku na ithuĩ ni twerekereria kuri we utuhuthire muthenya wa umuthi nake muthikiriria witu Jehova Ngai umwike maundu motugi na matha na ciothe cia mutharaba Ngai ciuke iguru ria umwe witu na rio riera ria wega na ime ria matu-ini riria wikurukagiria ria wendete mwathani rigakorwo hamwe na andu aku na rikorwo hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi na rio ritwa riaku rĩkĩrĩrwo na rĩtĩo nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na nĩ tondũ wa wega waku Jehova na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 And amen and amen. Wow, thank you so much. Na karibu sana hali hothe uratwirorera kuma Kenya na nja wa bururi. Twahingũrĩrwo tabarĩra ĩno nĩ mũini wĩtagwo Lucy Irongo. Ithe we Ngai nĩ ũiguaga. Nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria citagaga worship power. Yeah. Na nyĩmbo ngwĩcirĩtaga thira cama. Yeah. Na andu matoĩ nĩ atĩ rwĩmbo rũinĩte rwĩra gũcokeria Ngai ngatho thutha wa mwana wake kũhona. Wow. Na kwambararia Ngai nĩ ũrĩa amwĩkĩire. Nĩkĩo mwĩrĩ githĩ Ngai nĩ ũiguaga. Ĩni. Na rwĩmbo rũu nĩ rwamĩrĩirie ngoro cia andũ aingĩ mũno kwanja hĩndĩ ya COVID-19 rĩ. Andũ aingĩ nĩ maiguaga rwĩmbo rũu rũtangĩarũhũrire nĩ twaiguaga kĩgoco mũthĩ gĩtinagĩra. Ũmũthĩ kĩgoco FM gũtiuma sawa. But tũgagĩtĩa Ngai na tũgacokeria Ngai ngatho. He nyũmba igĩrĩ wekĩragĩra andũ ihinda rĩu. Nginya andũ mangĩigua rwĩmbo rũu nginya thaa ici maiguaga ta me kĩgoco FM. That's true. Actually he rwĩmbo ũiguaga ũkona kĩgoco. Ũkona kĩgoco FM. Yeah. Rũmwe nĩ rũu rwa githĩ we Ngai nĩ ũiguaga na ndanditi hahũthũ. Nĩ rũgũra ũkwĩra ndanditi hahũthũ. Tondũ nĩ hatiarĩ hahũthũ. That's true. Na kwĩrĩ ingĩ mũndũ ageragĩra maũndũ-inĩ akera Ngai mati hahũthũ. Ciana cia kũiga kũgereria ũndũ-inĩ mũritũ. Ta mũtumia ũrĩa mũrata witũ nawe wa kũrĩa US. Na nĩ tũkũmwĩra pole sana nĩ gũtigwo mwana wake ũmwe akĩĩita last year. Na kĩo ngara commit suicide. Right. This ginyanjirie ndigũka mathiko. Ndagĩrĩ kũmwarĩria anje siwezi kukuja. Siwezi. Ndarigwo ũrĩa ngũmwĩra. Na Ngai aromereria ngoro yaku na mihotanire. Ne hade kahinda karitũ we. Yeah.
no tukumwira yumie no baruthi kindu kimwe no ni tukwaria maundu macio thiini wa kihunjio kia umuthi nigetha andu mahota gukurana na gutaukwo mahinda maria turi na mamenye guikarite atia na kuhana atia no ti hahuthu kugera maundu macio mwana waku mwake ageko nake ungi ageko no wigue no ungi gia no taukwo akiugo kire tukwaria umuthi ni ukugia no horo wa gutaukwo na kumenya no angikorwo muini wa rwimbo oiga ati Ngai ahonagia nginya mirimu ire igwagwo ni andu makamaka sure then in every situation you ragerera ona wera twirorera tha ici ndikahe gukumakia muno gitumi hena Ngai utamakagio ni murimu ucio ile hado baruthi ndari na haruda kwa maitore witu yoto mama koi kana Elizabeth uri rahurukie na twiko mutumia mwaraje atiriri mutungatiri no ahunjia wega muno tondu ni nona ndegere yago ile ya Ethiopia ndathire nayo na ngimenya no ikugwa igo yanjira we agicuka muthuri ungitora nake hau ri aje mutumia wa muthuri uyu ri nake akigwa na ndegeyo na akihuruka nowe aigeria mukawa na akiuga ndegeyo no ageri kuhoya kigutie na breakthrough ya kuhoya niguo gutie na breakthrough ya kuhoya ri murato ru muthuri ucio twariganiti hau nake ri muthuri mutumia wake no agoire na ndegeyo na kuguo kwire mwe ukiuga Ngai ni ahonagia mirimu uguo muini wa rwimbo arauga nginya ngi andu matoyi ngikihono atie na ngeigua gwa andu makamaka na andu makaigua mirimu makarigwo ta mundu ngidenda gugutwarira mundu ucio ararite murimu itari ndona tondu mundu ucio aragwa gicunguruma gigika nona nyama ici giaguo kwageka guoko gikaga baku ugatigwo mikihe ikirite tawa ya cia ngita ninge ndangikoma egarure tondu egarura ri nyama ici ciothe ni iguthie kuguo ndaguikaro na ndakoinywe gunyia aikare uguo nginya hindi aguka kuoyo ni andu ao na mamunyita wega muno tondu mamunyita maguru ri tondu ndari nyama cia maguru haria manyita makimugarura na hake andaini riu nginya ndagitari mamwirire atiri haya na kamwana kangi ndari kuona Kenyatta kamwana kau kararengeka kiara gakarengeka gieke gakarengeka cia maguru gakarengeka guku yani twara tuthiete turengekete oguo no he mutumia ndiacokeri Ngai ngatho he mutumia rokire na ni joni mutshabiki turae muno arwarite kurengeka oguo riu no twara tuturungo but Ngai ni ekite undu wa magegania kuguo Ngai nginya mirimu iyo no amihonie andu a Ngai na ni iguaga na ni onaga togo muini wa rwimbo atwira niguo koguo gutiri undu murithuhagira kama undu njiraga atiriri ndukahoye Ngai muno ate kuhe mbeca cia dawa ituri ngi no wagite na dawa ciena goro hoya Ngai akuhonie to niwe dawa tondu Ngai niwe dawa by the way niguo njiraga andu atiriri ona niguo njiraga nyamburo ya ambulance anjiraga atiriri ati akuwa mundu uyu ati koja na nyamburo ni kondo mure testimony guku ati ringi mathia mundu akamakaira oya akamurengeti makamuhumbira maitho ahuruke okahora ruri he maundu tunganaga na moyi ukauga we Ngai reke oyo undu ucio handu ha gwetha maundu macio mothe ri reke njethe Ngai atue cira wa niwe anja niwe ohonio waramuhoya mbeca cia dawa cia kindu muhoyo ohonio na niwe ohonio imagine ungihoya Ngai kana wethe Ngai onekane thiini waku he message ya hujia gwitu kanitha-ini ya kindu gitagwo atiriri danger of breaking the covenant na ile ndatongoragia andu rancha wangamera atiriri there is a covenant we break or we made unknowingly na kile turabatara ni atiriri ti guthima hoya macio mothe turabatara ni pray for the mercy pray for the mercies of God turabatara Ngai aigwetha atohonie atukure atucenjie atugarure acenjie rurwitu acenjie maithori maitu na kiha kuguo iguru ya maundu maya mothe ri urabatara Ngai that's true you need God kuguo ono kihoya ona tiga kumakio tondu he hindi nginyaga uguo na nginya ndaita itarenda guthondeka turabatara ndagitari okaga tu assignment imagine ona ndagitari uingira kwa ngothi igakwira atiriri we treat but God heals that is it na kuguo ri no yukirwo ati ugenda ndagitari ndanathondeka uria ngwendaga nikio koraga ni ugukoma wiki imwe tatu last week ndia koma ndakoma wiki ngima huwa from Saturday to Saturday muhunjia wakuingirire wikuria Bethel Garden arauga urakomira uraruta gatambi ndumirwo message icio no mathire maga screenshot ya makanduthira na nie kwa mundu amurauga ariaga wega hau ndikuhitha ati na itu ndora merire o dragon fruit ndari menyire ndi murwaru dragon nona producer ndio wacemania na riu bana cemania maingĩ no ndu wacemania na riu ni Ngaruiya ateriga thoko
Kwa Ngaruiya ni athia thoko ni aria aregete guthie thoko tondu kone athi thoko angire dragon iyo no ruona agota dragon producer thithi muko tondu ru dragon ni eroragira movie muno kuguo mwirage atigane na movie akamba kwirora mahunjio maria tuhunjirie guku riu waigua dragon ararika movie uria ara amya kuri andu makuigua dragon mauga Ngai barothi ni araire itunda ria ngoma tondu nikuguo ri kuhinda Ngai akuheagwo huruke na ndi hakiri kurealize maundu Ngai arekaga mekike tu Biblia yuga atiriri ati mothe mekikaga kia wega na kamuyo tauketwo guo Ngai arauga ati mothe mekikaga kia wega na kwi mamwe Ngai etikagira mekike nigetha riri agigwiciria riciria riria arenda gugwiciria we ukira uria ureciria tondu we no utengeranie na ekanyamo heka movie wa ndomeire gatufuku twaragia tandu haya ona atiriri yani andu Ngai onaga utengeraniti na karati na nithwira gucia karati akauga reke nyambe ngohe break hanini ngucugurikire na nigetha nguri new na nigetha ngwikire undu mwega nigetha uhote gukinyia makinya macio mangi that's true no ukoro ubangite gucemania na murata na Ngai ucio Ngai ndarenda murata ucio gucemania nake wikore no warwara ukome mwara no nake mwara nake kugeria no areka ugerere kigeranio akare kugeria ndathomeire andu kwa yatiriri wa yutuko thini wa mahoya maria tuhagira andu a diaspora ndamahunjirie ndameria atiri it is God who tested us Ngai ni atugeragia tondu Ngai he undu mwe enda gwika iguru ria maundu mothe kana rehe bara kana re tare mutumia ria wa ndegere ya Malaysia ri ndegere ya Malaysia ri he mutumia atigirwo na kana gake na ni arumanire muno stadia kiwanja kiu but Ngai ari na bata gutigia mutumia ucio tondu nginya andu aya ngetutire twenda kumenya kuria mari gutie mundu wamenya kuria mari ona gutire thirikari one mwere yeciri kuria mari na kuguo barothi he undu Ngai angiuka akenda gukugitira kwi undu fulani we ukona Ngai ta kuhinga no ni guthara aguthara that's true ni guthara araguthara na agaku make sure auga gatire thini wa Job chapter 33 ati kwirimo atuhinyagiriria gitanda-ini na mirimo nginya tukarega irio thini wa riri na hindi ono ko preserve muoyo witu ndugathi kwa ngoma ukarigwa atiriri angiuka atia kuhinyiriria mwiri itu na ruo gitanda-ini turemo nginya ni kuria na hindi ono gututhara agututharaga irima ria nguru kwa jabu no twarerie nginya aria mana deport he hindi agitumo deport tumero no gwati uri urorete kuona ona gukire mundu uranjirithia atiriri ira na ni gwenda utungane nake na ni marakugeithirie muno anjirithia atiri ungeithiri barothi muno no mwire nda deportirwo no deportirwo hindi na COVID-19 no nyumba kuri aikaraga nigetha ukia deportwo ri gutire mundu atigarire ru aranjira atiriri kana Ngai ni atharaga tondu kondari that house ono mutho ndikire mwa na ni ngwira mundu Ngai atiri sometime tiga ku complain no tiga kurara mikambere ya Ngai Biblia yuga all things work together for good ona yo rugametio wira ona yo rugametio wira ona we ofutitwo wira tondu ni hari maundu Ngai etekagira tumekike akegitira undu fulani kana agikugiriria kuma mogwati maria tucemanagia namo ni maingi ngita ndi ngari igithuka no Ngai ndekwenda go hiuhe tondu he ugwati uma mbere koguo arehe kadire through ngari guthuka ndugekore haria nawe ukanege nawe mucemanio nurikate simonera ndakwirire ngari iria cia morora-ini cia haria girigiri imagine kaundu kanini tugetengerania nao na akimenya kwiri matareba bauga atiriri wa muratha twirire atiriri ati mundurume othe angehituko ni ngari wone ndanaguthurana na ngari iyo ndanenda kuoni mukiria ari kamera thakiuga uguo mweshimiwa na ndio twaguthukire ngiuga othamiri anjira atiriri uratengerania na andu anisa ni mathiko na ngiamba kumuhingira ngicoka ngikinya bureki ahituke kwari rucini rwa thaa 11 na magikinya ngari yake njekatari matharau nona uria twikara matharau barabara haria itoi kitumi kia Ngai yake ogwo wothe ri there was a reason and that reason that step down ri kiria Nissan yake kombira yari mbere ri ikigutha ngari lori irugamite neno yahetukire ri ikinyingira ri ikigutha nie ngithimukira ikiuraga andu anana hau haria girigiri and I was asking God Ngai so koroni ndatangerani na andu aya kaundu kau gothe geke kari na he mundu ahorire thimu gwicine wake huthirirwo ni Ngai tondu na kiranjirie ndi amenyire kiranjira so he maundu moka thiini wa muturira wa mundu and you supposed to sometime
to tell God, Father, thank you for everything. I consider it. Oro itathomera onoko tikio kiugo turenda guthoma ri na producer ni akuite Bible ira ri. Yeah. Tuthomera na tikio kiugo turenda kuhunjia. Undendo tuthomere James ne Jakubu. Jakubu. Kana James etagwatana gikoyo. Etagwa Jakubu. Ndio Jakubu. Igire kurutia emwe kurutia mwari wa igire. Tubathomera kiugo kiu tutanaingira kihunjio kia o mothi. Emwe kurutia mwari wa igire. Ario na reithe witu. Rĩrĩa rĩothe mwakorwo na magerio ma mĩthemba mĩingĩ rĩ, tuagai atĩ ũguo nĩ gĩkeno gĩtheri. Tondũ nĩ mũĩ atĩ kũgerio kwa wĩtĩkio wanyu kũrehaga gũkirĩrĩria. Rĩu tukinyerio hau. Tuaine kĩ? Nĩ gĩkeno gĩtheri. Rĩu baruthi ta njũria atĩrĩ mũrimũ no woka. Taguo ũrarĩ mũrwaru. Rĩu ũragereire gũkena piũ nginya ũkera wa Nyambura. High five. Ũngĩkorwo wĩthanie na Ngai wega rĩ, nĩ ũgũkena. Nĩ ũgũkena. No ũngĩkorwo nĩ mũtikoragwo mumiranĩtie na Ngai wega. Ũkorwo wonaga ũgĩkuo. Baba ikwĩgaya. Ira ndahunjirie harĩa runda atĩrĩrĩ. Ndahunjirie kiugo atĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra. Na ndamera mũndũ etĩkĩre atĩ nĩ kũrĩ mũciĩ, nĩ kuna nyumba na kuna nyumbani. There is home and house. Na twarikia haha tondũ kwari ngari magana. Na nĩ ngari cia rũhĩa na kĩnandũ. Ndamera mũndũ akũingĩra ngari yake athi gwake. Rĩu menye oguo noguo tukaumagara tuthi gwitũ. Ndĩona andũ othe nĩ makira. Nginya ndĩona atumia mambi kũhuria tũmondo. Ndikwenda gũthi na nduma. Ndamera atĩ nona nĩ mwambi gwĩtigĩra maratheka othe. Koguo ndamenya atĩrĩrĩ, he kĩndũ twagĩrĩire gũtaũkwo. Sometime mũndũ nĩ ayũragia ciũria akeyũria atĩrĩrĩ, surely Ngai e haha. No thutha wa kũgerio ũndũ-inĩ ũcio mwaki-inĩ ũcio warĩkia rĩ, nĩ ũkũmenya Ngai ari hamwe nawe. He ũndũ ũmwe njugaga thĩinĩ wa kĩgeranio gĩothe Ngai arakũgereria rĩ, nĩ wega andũ metĩkĩre kuumĩrania na Ngai ngoro. Tũtige kũrĩra Ngai ng'ũrũ. Twĩtĩkĩre tu kũmenyana nake piũ, such that hĩndĩ ĩrĩa wekora wĩ ũndũ-inĩ ũragerera kana nĩ ta mũrimũ kana nĩ ta kĩrĩ, andũ marĩonaga wĩ ũkenete. Ũrarigwo nĩkĩ marakũiguĩra tha. Tondũ niĩ ngĩrora maita maingĩ ndiendaga mũndũ oke anyone. Tondũ egũka gũtũma njigue ndeiguĩre tha. Maita maingĩ nĩ avoidaga. Twenda kũhĩtania na ũngĩ atĩ ahũrĩire oke anyone ngĩhũthia ũndũ ũcio, ngĩraria ũndũ ũcio. Tondũ rĩrĩ, he ũndũ ũtangĩcenji. Akorwo Ngai aigĩte mũndũ nĩ ekũhurũka. You cannot change that. That's true. Tũngĩcenjia. Koguo akorwo mũndũ ũcio nĩ ekũhona. Whether you pray or not, mũndũ ũcio nĩ ekũhona. Mũndũ ũcio, that's true. Tondũ he ũndũ ũcio rĩngĩ. Ũmũthĩ no ũthiĩ gwĩka mũndũ deliverance. Na mũndũ ũcio ndamenyanĩte na Ngai wega. Na mũndũ ũcio ihinda rĩake nĩ rĩkinyu. Ndũkũrĩtĩria. Ndũngĩrĩtĩria. Ihinda rĩa mũndũ rĩana kinya. Ona mũiguĩre tha. Ona wĩke atĩa. Ndũkagĩria thĩ. He mwarĩ wa ithe witũ na mũrata wakwa mũno. Na he kana gakuire akeroreire arĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, I wish I was there. No ngiuga atĩrĩrĩ, the time for this child. That is it. It was God. Tondũ karĩ kana kanini mũno. Na gakuire akeroreire ngĩmwĩra atĩrĩ, just accept. Tondũ he maũndũ ũtangĩhota kũrũa na Ngai. Na nderire andũ irangĩhunjia andũ ndĩarĩ maũmbare cia atĩrĩrĩ, Ngai kĩrĩa tũhithire nĩ ngari ĩrĩ kũinũka nawe. Kũinũka no nginya ũrĩinũka. No rĩu ũguo twĩ haha mũcemanio-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩ ngari ya mũndũ rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo oĩ ngari ĩrĩa ĩgakũinũkia. We nĩ homa, ũrĩa ũngĩ nĩ kũgũthwo nĩ mĩkora, ũrĩa ũngĩ nĩ kũgũthwo ngeta, ũrĩa ũngĩ nĩ ndege ĩgakwama igũrũ. Mũthenya wa Friday, Thursday nĩ twathire Marindi. Na twathiĩ rĩ, twariganĩtie na producer waku. Na niguo ndamenyire producer nĩ arĩ guoya. Arĩguo ihũragia gũkũ studio. Twakinya tũgĩthi kũmba rĩ, tukĩrwo we are very sorry. There is another craft ndege ndege atĩ yathũkĩire runway will take 5 minutes to land. Ũyũ tũkinya Marindi thaa 2 na ndagĩka 5. Twathiũrũrũkire nginya thaa 2:46. Rĩu rĩ nake mũirĩtu ũcio akĩambi kũmaka ngĩmũrika rĩkĩ akĩnja ĩngĩthira maguta aya ndege akĩnja ĩngĩthira maguta kana ethire gasi ngĩmwĩra koguo nĩ ũretigĩra akĩnja last week tũrokire ndege ndereba aragaraniwe ĩrathiũrũrũka aragaraniwe rĩa kerĩ rĩa gatatũ aracoka Nairobi. Tareke ndĩmatheki nĩ kuona ndarĩ guoya mũno ndaingĩra ndege-inĩ
no muthi ujigiraga ngakoma by the way that's how gutiri undu ungicenjia undu uria Ngai abangite ungiucenjia ko gikuge gokira ndege-ini igira ndege koma relax wiri ara-ini ku no Ngai ungi control nona kundu kuria utaina control yakuo please tiga hana kuo ku ni pilot na ndo kuria ya bodi na Ngai we mwene aya akoro ne ngari-ini ri igenda batuwe meini tuigire okome weigire okome kindu kirio ku make sure ni guithainie na Ngai we kana no iguithanitie na mukombi guaya witu ukaga tondu iguanite na mukombi koja ari kana hari arararire hwarikia wai kana hari ararirwo hwai ndukiona toro tukanagira ndege ya guthaiti koja ikora andu othe makihoya ndo dia producer guoko gwatembeira kari agakwigwa na ritwa ria ithe hata ndugu yangu huyu Masai rafiki yetu alituka akaniambia karibu aniambia ero she unaona kama tutafika kweli ama tunaenda mbinguni lakini sasa you supposed to surrender yourself to God we withani na mumobi na Kristo ati maundu mothe mekeka ni tondu wake na kuma ndamenya uguo ni nginya kanitha wa Kristo ati ndinde ngiuga ati oi anga guikarire guthire koguo turenda kuga ati uranona ikeno cia thi weime tungatira Ngai ngoro yaku reke tuikare okuri Ngai nigetha hindi ya waingira ndege teyo uhane kana karia koingaga ithe ndangikagwithia rwimbo ruria ruinagwo ni Isaya Ndung'wanga mena Sofiga kana karia kari ndege-ini imwe gukigia na ngwa na heni na mbura nene muno koguo ndege ya ikaikana kiugo ikaikania kogatira maka atu makienda kumenya kiganaga gataramaka akimera ndege ino ikiri na baba thangikigwenda gutwara anana ajida thina ni mundu utamenyaga kame hamwe na baba ndoi kana uri ari ndoi ni baba kana ngoma niwe baba ari kimatiriga-ini na nikenaga muno ni ugathiaga na ndege muno ni githuka hoya muno tondu mahoya maria makoragwo ndege-ini both maroima na mangi ngoro-ini ni maingi muno Faruthi kuria uri ratongoragia okay kuria kwa mama Koiri sani imwe yake ya ori ni captain na ni mwonete ona hindi ngitwari kuno captain ru captain ya tuthikiria atwira atiri ati Ngai ni ekite wega muno nginya ni amunyita hwaini tondu angiha mwiriga kanitha ri last month aruga atiriri tigaga ikunyitagwo ni kiundu gikamurehe Ngai na koguo mundu wa Ngai ni wega gukoragwo wiguithanite na Kristo hanaga tarekehe an example na gikukia mutumisho mutu ya turendete muno ndira ari muno ni cancer no ni aingerire ndege hatajira atiriri aingira ndege ri amakaga ni ndege ndikagwe kana oragia ri kinya ri akarigitwo ithuĩ tondũ tũingagĩra ũtarĩ mũrwaru wathikana ndũiguithania na Ngai wega nĩkĩo makaga ukambi kuhoya rĩu nĩ wega mũndũ emenye ũngĩkorwo ũkĩmaka ndege-inĩ wĩtuĩrie wega mũtiguithainie nake no ũngĩkorwo ta kĩhunjio kĩrĩa tũrathiĩ kũhunjia kĩambi gũgũtebebia kĩrĩa tũrenda kũingĩra thaa ici mũndũ wa Ngai nĩ wagĩrĩire kũmenya no murata waku na no mumiranitie ngoro nake. That's good. Wakamuri tuikirite hau ke nguririkania ati Mother's Day ndiramenyithio iri around the corner na ndikoda ndwike ati guku gwa Faruthi wa TV tutigutambura atumia tondu atumia ni andu afata muno na mami witu na tugaga ti mutumia wothe mami no mami wothe ni mutumia ndikana manyita hau ti mutumia wothe mami no mami wothe ni mutumia na hindi no turakungwira Mother's Day ndeithia gukurana hau tondu ni tugaga atiriri Women's Day na Mother's Day Mother's Day modo yegi tugaga ni joy maundu ko ndiui tondu hata kuga Mother's Day ngoro gwagirire congratulate wa Ngaruiya no uko ni mami ngwenda kwira riu Mother one ni mundu wa mbere mundu responsible na mundu ungitwo mami ni mwana icio ni mundu responsible nikio aretwo mami mundu wana mundu koretwo ati ni breastfeedete kogu wina gitumi kigano gia gwitwo mami even though ni njui kuria thomi hihi mangithie mama expandite horo cio tutaru ni gukoragwo na mundu hihi wanaga gukuheo mwana agakorwo he ciana anyitete ciramwita mami onokorwo tiwe ciciarite koguo ri taru muiritu wothe no tuge ne mutumia no ndangitwo mami anyita ha no mami wothe ri ni mutumia
mami wothe ni mutumia not ya dothe mami koguo ni gukora kuri mena ngoga igiri hewa kugwiro women's day na ne gukugwiro mother's day hewa kugwiro women's day no de gukugwiro mother's day ndonyitha ri wa ndanyita ni koguo ri hindo turakugwira mother's day kwambiriria tariki 9 May ni muthenya wa ira nginyagia tariki 20 mweri uyu wa May kwina ofa ya mami aitu tomaka turamarihe ciringi 1500 bisha 10 only mami aitu ugenda mbica icio cia huro icoke frame kana cieko mounting wene we kuga nigetha horo cio kururi mwega ciana ire cikwenda gukorwo ci part and parcel ya package ino ya mami aitu cikurihio 1500 mbica 10 nayo family ikono ende uko iri part ya package ino ni ciringi 2000 hari mbica 10 ukuhura na beno nigetha o inquire na nigetha mamu anyu akihuro mbica 0718 4433 0718 4433 na toro uguo netugikaga events coverage na live streaming netuhuraga mbica magongona-inĩ tukoya video na no tugutwarira igongona riaku imwe kwa imwe ta uhiki mathiko dawari birthday parties surprises anniversaries na maundu maria mangi mothe magitwaragwo imwe kwa imwe tuhuraga mbica tukoya video na tugatwara magongona macio imwe kwa imwe wikorwo na igongona uri othe ungenda twike uguo ukuhura 0718 4433 0718 kana tusherere social estate Getsy house number 377 udocio korori mwega ndikiririe na kuria kwa Mali Safi Gardens kuria director waku ale referee mwenyewe kuria mwana wa Matu Favor Gardens Matu tuna project ya I think they brought it 20 plots na irenda gika 20 kuma Matu town udoria ragenia ni ate kuma Matu igatagate wa Matu na Masinga actually wahetuka handu hetagwo mutu wa mwaki ni na hau mbere utanoka gukinya Masinga kugubira miguru hari ukuingira corrugation just 6 minutes na hena maramu brotisho ni cia 50 by 100 urenderio cash 200 installment 50 ishugure kwa ihinda ria mieri itatu itigarite broti 20 peke yake uko ni wirigagiria kugura broti Matu na ne broti na title to party ya domo ne mahetwo title deeds kugweko ni ukwenda kia 200 hari ya Matu deposit ni 50 ndeka 20 kuma Matu town woi maramine ne ndagika ithatha to all social amenities including neighbors na andu mararima cio the shekuo uguka inbox yakwa 0798 008 kana warie na Jeremiah Kemani Rifari mwenyewe 0723 734 771 Mali Safi Gardens project yoreto Favor Gardens kore mwana wa Matu. Asante sana. Leo tushokererie nigetha tuigire thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi na karibu sana Alice Buyoya, Caroline Kadha, Shani Kamau, Sheri Sophie, Muruto, Veronica Wairimo, Bramwell Lireri, Wamboi, Esther, Peter Getao, Siato Video Official, Muruto, Catherine Kariuki, Anne Wamboi, Blessed Ann Gathoni, akina Josephine Wanjiro, Grace Mungai, Irene Mwangi ndenda kuona aya ni uratuikire mumeba wa Farodhi wa Thayo TV. All right. By then no subscribe how o click notification bell no tuweke mumeba nigetha uheo kagoga kataka umuro na Irene Mwangi getha ekuria US kagoga kawekiriirwo hau mbere ni tondu ni atwikite mumeba we ugatwika mumeba ri toria neighbor wa mwire back thank you Monica Miri Wanjiko Muduguto Shix Kapiengo Agoidongu R Godwill Baby Muduguto Penina Benjamin Yaligo Kotriza James Priscilla Mson Sarah Dongo Muduguto Tabe Wangoi na Florence Nyambura Cynthia Mutunga Phyllis Kanana jikago gunegetha Kristo jomo kego mwesawa Joyce Gogyo na kene mumeba nikiwe na goga hali bere thank you na muri tu Peaceful Kariuki mena Peter Getahi na Peter Getao santeni sana mere wajiko karibuni sana nigetha tuigwe kigomenya wa omothe yes na Farodhi tulio hao tuna githomo kinene muno next week tuna crusade nene muno hali ya hakuwe na kwa dio Kitegela nego na tuna mhujumu kwaja kuma kule US na baadaye tunahuja huko Kenya na muthenya wa Saturday tuna igogona inene muno tuna ciana makeria youth makeria 2,500 tunyitanire na county ya Kajiado na county ya Kiambu na Nairobi tugakorwo kuria tumanyitereire na kogo you are most welcome na Mungu akaweza kuwabariki na kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Ya Yesu ni mwega
ndona agaretwario ndo murito muno ndakora andu maingirite inbox atiriri tareke tumere kiria giothe tuka kwaria haha ari purpose yake ni andu macokerere Ngai neguo tani ugathimira kiria giothe tuonagia haha that's true tondu ungia gucokerera Ngai na wikare wi hariwe ugatutiga ati ni by the way makagio ni andu gukua di damakio ni gikuo ona hanini even a single day I have never ona igirwara andu warire ku neguo ni rego na witikio fane muno tondu ni ndi ndakiro ogwo atinga ngamakio ni giku why kiria ke makagia ninga ku hana ati that is the most interesting part kana ugathiku kuhei maderorire maito witu Elizabeth kana mama koi warora muci uri aratigire utonga wothe uri aratigire ma indo ciothe iria aratigire no ngutia Ngai wenda na herithika muno na ndana herithika ni ruo acha but muigwaina na Ngai ri ndenda gocae muno imagine arakigu nderaga koira ngamera atiriri atiri mwe Ngai endaga uhuruke tu augo tu na Ngai atuigwire tha Farothi karibu sana. Thank you so much. Umuthi twenda kwaria ohoro wa maundu maya no akimona uria mahana maria tondu ugwati wa nyamu inya iria iranyarira thi ugwati wa nyamu cigana inya na ndendo nyite umuthi twathi Bible study leo we are not preaching leo tunaenda Bible study nigetha tuteithie andu ya Ngai matige kuyuria atiriri matige kuruma Ngai matige kuruma umuthi ni ukomenya nginya maundu macio mena gukuca kahora maundu maya mothe urona nginya nja wa bururi nginya UK taruo na muhemwari wa ithe witu ekuria Sweden anyandikira message na njira ka ni God rikati God ndikumugweta ritwa no marutaga wira wa thibitari no rimwe nginya madagitari makiuga atiriri Inya ucio cindano athie kahora etagwo masekile atiga gutugia na nda America sete tu thibitari ni ruo rwa mwiri na ngwenda kuga atiriri tukiaria ciugo ici Ngai witu arokohe ugurio no tauku wa kumenya na kugwokirwo matuko mahinda kumenya ni ati ogwikara nginya ndarigwo ni kibaruthi twambiri story ici ciage kuona ki na maundu maingi nikio ndenda utunyitire kiugo kiria kingi producer na inukite na Bible kuma wauga hindi angiturorage Bible riu rungi mikoa ina beri kana ihana ati na ndie kana okire nayo nigetha turore kiugo kiu thiini wa Bible tondu uturenda kwaria horo wa nyamu inya iria iranyarira thi na ciumite ko na ciukite ciike atia nigetha tuhote gukurana mahinda na matuko nigetha andu a Ngai ni ihinda ria kimako na itua ndanene na dukona Ngai tata iguaga Ngai witu ni iguaga na kio muthi twenda kuingira kiugo kia Ngai na njira erikeire na turahinguriro na kiugo thiini wa kuguririo ithathatu kurutia muhari wa emwe hau niho turambia githomo kia umuthi kuguririo ithathatu kurutia muhari wa emwe Revelation chapter 6 from verse 1 from verse 1 yeah na ndonire ucio gaturume amethura gatembe kamwe gaturia mugwanja twa muhura na ngigwa ciumbe icio inye i muoyo nicio nyamu tureta inya ciumbe inya icio ci muoyo kimwe kiaria na mugambo watarie ta ngwa kioiga Farothi njire kwaririo na mugambo hana ta wa ngwa na hindio mugambo ucio wa ngwa warekererio wauga uka ngiona atiri kwi mbarathi njeru nake urio mihaicite ena uta nake akiheo thumbi akiumira agiuka agitoranagia na atuike o wa gutoranagia na amethura gatembe ga keri ngeigwa kiumbe kiria ki muoyo gia keri kioiga uka ukiumira mbarathi ingi reke twambe turore mbarathi ya mbere na ndikano ni umuthi uratuthomera nginya githungu ndi wari rikizo kugo nginya githungu ni njui ni kirauma nigetha andu othe manyite nigetha andu mamenye hindio maraigwa horo wa rohos na ki tondu hindio uyu onire gatembe kau ni kahinguru nyamu iyo ikirekeria mugambo ta wangwa na hindio yaugire uka gukiumira mbarathi ya white na mbarathi ya white yanengerirwo kindu gitagwo atia yanengerirwo ki ewe ithatha tukurutia muhari wa tatuthomera muhari wa igere hau tuoneka
haya ngirora ngiona atiri kwe mbarathi njeru nake uri mehaicite ena uta nake akiheo thumbi akiumira agiuka agitoranagia na atuike wa gutorania uyu wanengerirwo ta ndanengerirwo mchare kuguo anengerirwo kindu gitagwo bara ya heho bara ri arekerirwo alipatiwa nyuta no ndanengerirwo mchare wa kuragana no athire atoretie na ndo ndenda kwira andu ainge Ngai barothi akanguteithie no nigetha tuhota guthi Bible study tuingire deep kidogo na ni njui Ngai witu ni agutuhotanira na Biblia ruga atiriri ucio ngirora ngiona atiri kwe mbarathi njeru nake uria umihaicite ena uta nake akiheo thumbi akiumira agiuka agitoranagia na tuike o wa gutorania uyu wanengerirwo ni gutoria thi na andu matikamenye hinya uria arahuthira na nikabona enota andu ni marona kwina bara matiramenya bara iraumaku andu matiramenya niki kirathi na mbere iguru ria thino andu matiramenya niki kiramaria niki kiramaikarira na niki gitumite kwana ta guikarite ihoru na andu matiramenya ihoru ria umaku ungira barothi andu othe gutie mundu tari na ihoru kuma muthamaki nginya uria munini kuma hunjia kuma hoi anabii ahori biashara andu othe tondu uyu wa mbere anengerirwo uta no ndwari na mugwe no ni anengerirwo uhoti wa gutoria athi na mbere gutoria agitoragia andu akihinyagiriria andu agitoragia andu no andu matiramenya where the battle come from na nikyo barothi uroria andu othe nginya hiko gutie mundu uramenya urakora mundu akiurania na mutumia yake ndoi kire marorani ndoi ni kukwina thina ndoi ni kikiraria ciana ciake ndoi ni kikirarwa na ciana ciake ndoi ni kikirarwa na kanitha ndoi ni kikirarwa ahunjia mauga atiri neira maraugire kameteo etetwo ya guthuthuria makanitha efunjo na mundu arikia kunyitwo na thina wake ri acirithio na thina wake acirithio guhana na nima kamete no yarehwo ri ni gutuma andu aingi ahunjia aingi mahinge makanitha tondu uramati wa kanitha ni ukorwo na degree na diploma ta iria wonire ndagia ndiakiga na tondu atika ndei uri tondu na degree na diploma na icio ciothe no mbarathi no yanengerwo yerwo uka hindi yokire ina white kugo andu matiamenye kwina bara no yaheirwo hinya wa gutoria neke toria igithie toretie na mundu athi bara iria ikuo ni bara ya heho and there is no one understanding what is happening guti mundu uramenya niki kiraria kiria kingi guti uramenya andu othe makirite ugo kwa igwika makenzi kana shakaora kana maigwika ngari na igure na gukubara kana ki andu othe makirite na ihoru matoi niki kiraria kiria kingi ndona waria ohoro wa gukua na nduretigira gukua majuria niki kiratuma mutu hehure rucini ugira WhatsApp yakwa yothe ya andu manyandikira pastor niki giatuma mutu hehure rucini no kiria mundu wa Ngai wagiriria kumenya ni atiriri bare iria ekuo ona ikuyionekana ti kwa cia iria twamenyaga ati gikuo ni giguka aca ona ngirora andu othe ona maundu mothe na ndikirona nginya stories cia ndege ino ya gwite ni ndi iracokio na maundu mathirire na magithira tondu hindi no mbarathi ino ya white yarekererio you must understand about this white horse mbarathi ino ya white yarekererio ni roka itoreti andu na igatoria thi no inengeretwo uta andu matikamenya kwina bara andu matiramenya kwina marakara ma Jehova andu matiramenya kwina bara cia kiroho andu matiramenya niki kiramaria barothi ire ndahunjiri gwito ndameratiriri andu ri othe mabayoretire covenant yao na Ngai ni etumite magie bara na maritohirwo ni maundu na nikirona ndagikeno maundu maria mekwo nginya ithu ahunjia barothi turahunjia kiunjio kirege gukania mundu kana kiunjio kirege kunjaka kana kiunjio kirege gutuma nyonekane ni pastor tondu mbarathi ino irarekererio na kindu gitagwo ironeka ta ina thayo no ndi na thayo inota na utoyo andu matiramenya bara ekumanako na kirona mundu wothe ndoi ona ngiuria muthuri tha ici kiria marorani na mutumia wake ndoi kiria marorani na ciana ciake ndoi kiria marorani na boss yake ndoi kiria marorani na andu a family yao they don't know hakuna mtu anajua tondu mbarathi ino yero uma yaumire egiuka ina ya white andu magiciria gwe thayo no yanyitete ota nayo igito
thi na mbere gutorania igithie toretie ikomeire andu ikomeire bururi ikomeire andu othe na nikio na nginya thaici president ndoya uria gwika munini wa president ndoya korora nako atungatiri matiwe makwerekera nako kana maguthi nako ngondu cia mwathani itioi kuria cikwerekera tondu mbarere raro na mbarathi ne yarekererio ikinengerwo uta ne harikia kunengererio uta hindio yanengererio uta andu meciritie ne thayo waingira no gugikorwo ni mwanangiko ne gikorwo ithiite na mbere gutorania o gutoria na nikorona at this time andu othe matiramenya kirekera mari ogwa kanitha cito citio yaje kuma itio aje kuma ndiramenya nikigire kurathi na mbere na kuria cia kahora thirikari ndiramenya thirikari ngirarigwo turariku iroria turariku nginya thirikari irauga atiriri gutire media ikuingira ku wathi ukore sivoi tu watarua karibu na nitaki hata mimi sijui kile kinaendelea hata sijui kile kinafanyika hata sijui kana warodi tribute ya Pwani University mwamione acha sijui kama kuna watu waliangalia hiyo tribute ya Pwani University. Maugiri atiriri, he uria metaga ati ndereva wetu ulijaribu ukajaribu, lakini break iliferi. Wewe ni wa dhamana ulijaribu. Watoto wetu walikuwa naenda kushindana mpira, lakini walishindiwa kwa barabara. Yani nonye ndio thiore tribute ya andikirwo thiini wa Pwani University. Andu cio maikarire tanduma matagutaukirwo na matakomenya niki kiraria kiria kingi. Mana station about matuko maria turimo uyu anengero barathi ya white faruthi gutiri wamenya kira kiraria kingi nginya president akirete oguo umuthi akaugo rocia akaugo mwena wa umungethaniro gukaugo rocio makaugo guti mundu uramenya togoku roanginya mabũrũri manaja roanginya bũrũri wa America roanginya mabũrũri ma diaspora gutiri mundu uramenya niki kiraria kiria kingi even in a relationship guti mundu ungikwira turoranirie bara turoranirie giki gutiri ona mundu aroria muthuri wake ati kuria kiuria ati ugwati wa Wanyamu Inya Iria Iranyarira niki kiupasa Ngaruiya arauga akamwire kaundu kau tondu andu matiramenya nginya kanitha ni ukore nginya hunjie na inina kiria kindu undu urio makorete gutiri uramenya gutiri ureta uko na gutiri urakora na mahinda gutiri mundu uramenya gwikatia na ngurora nako ngurira ko hamwe wa ituna muratana wituna ene ndio kuria thiete thiko ici kuma twika muhunjie etagwo Njenga wa Shushu augire ngurira ko niye njurano nawe ngugera kunyona jere uthio-ini wako ati mundu akinyite hako akoria ngurira ko ngurora nako mundu othe mothe biashara ndoi kuria gwika urarigwo indo cithiete ku biashara uraruta but there is no fruit uraruta wira ndoi ukorwa nako ureka maundu mothe urateithia andu anyu matio kana wa mataithi tore mwini wa rwimbo ugire ati mwendu ataraga maimo no ndataraga maheo ndataraga ono ngimuteithia miaka igana rimwe muthenya uria ukaremwo ni kumuteithia akauga ndumuteithagia no athire murimo na ndo ndakwira mundu wa Ngai elewa the time ote gukura na ugwati Wanyamu Inya Iria irekereirio inya mariethi ni mundu wa Ngai ambocokerere Ngai ambocoke njira-ini cia Ngai ahunjia Ngai na tungatiri na nabii andu aria turongoragia Ngai amba tutige matoro maria turera shirika amba tutige gukenia andu tondu hindi no ni riria kwiragwo gwi thayo no gutiri thayo muigai wa Njoge kiruta rwimbo thiini wa ibuku ya Mosi ruria rugagwo hindi no niguo twiciragia gwi tha na hindu ria ciria gwi thayo ugithi na njira ugatungana na muruthi ukiura muruthi kuria worera nyumba ya Ngai wathi kunyita ruthingo gekate ukarumwo ni ndwira tondu riu gutire hando ya thayo nyamu ino yarekererio kana mbarathi ino ya white yokire andu mageciria gwi thayo andu mageciria no kawaida ona riu thiini wa Kenya hindi ino kanitha iragera hindi nditu andu kuri andu mataramenya kiria kirathi na mbere thiini wa bururi uyu no maga kurora tondu Ngai ni ugite horo wa revival iria kama guko Africa Kenya tondu preparation ya revival it is this undu utaramenyekana uria kuhana uria guikarite uria gutari andu othe maihurite hahu maihuritwo ni itwanda maihuritwo ni kieha maihuritwo ni hahu mati uria magwika maigwo kiuga wendu makaga he mundu anjira atiriti ana barothi we ngimenya arienda toici nginya cai warema kuri andu mauma wabici makunywa breakfast na ndikoma gweta kambuni iria mari
maji atatigana na baruthi mutungatiri no ri baruthi niki gitumete andu maihoro na itwanda na maihoro ni mako icio ciothe tondu matiramenya ino yokire kuguohia na guoyo cio ri ugimihe oti wa gutorania na gutorania andu magethi na mbere kuguoyo na nikianengerirwo uta no ndi na mugui andu matigakurane ni hinda riri kumari andu matigakurane me mbara-ini andu matigakurane ni gatembe kamara karama Jehova na nyongo ya nginya ndungata cia Ngai and I urge you men and the women of God rekei twambe tweherie uhoro wa gukenia shirika tondu twehereire Ngai turoka gucindana no ugukona viwa ingi no ugukona romereria ingi tutirahunjia tutware andu muoyo-ini tutirahunjia tutware andu kwa Ngai tutirahunjia twire andu niagendi guku thi tutirahunjia tuone andu njira muoyo-ini turahunjia ando tuone twena viwa ingi hata ni ukuhunjia message ya Mackenzie the whole service ngijawira gendo wacha kuniangalia kama shakahora ndia kodo hata Mackenzie but let me assure you Shakahora is not just a Shakahora. Shakahora farodhi adoma mabiri gukwa mwaka uriko dukate no ya Ngai elkajuet modora uga ne araimo irio kore afori thiri ni maranya marika muno areto Mackenzie au iratigirania na kanitha mwaka uriko dikanto di 18 2019 there 2019 2020 21 22 23 miaka igana but tunakuta fresh meat there nigetha ndo Ngai mahota kwamba kumenya atiri na tigana na Shakahora rora what is happening in this nation rora ikuo cia kihorera itaramenyekana ituramenyekana ora kurathi ikuo cia mithemba yothe ti biashara ti ng'ombe ti mitorire ti migunda ti ruo ti kieha ti maithori ti atia ti relationship ti marriages there is every corner itevevia na riroka na kindu gitagwo peace ondamenya kana kwa imara ona ndramenya kana kwina uru ona ndramenya ndaroria nginya maito cio itu rahurukire Elizabeth no menya twarithie nake nginya ndaika ya mwisho mande nigatha kwe Tuesday rucini mande utuku niguo ndamutumeire audio ya mahoya but warora gikuuria kiroka ri mwini wa rwimbo akiuga atiriri ati Ngai nyakahingurira gikuo muramo wa gikuo wikuruke no tutigikinyite hau nitokora hau kenda nigetha tumenye kugo mundu wa Ngai ya mbere ikinengerwo uta no andu matiamenyire ni urwa ingirathi matiamenyire ugwati uri waingira bururi-ini matiamenyire ugwati na ndiuga bururi wa Kenya. I'm speaking about the whole world na nikiona mundu wothe wa muria he is not understanding himself onaria meja wa bururi they are not understanding themselves onaria meko na ciothe ciathi gutiri mundu uramenya kira kirathi na mbere ndonire muthenya wa Tuesday ndari na kuko Nyandarua twarira mami na baba hau na DCC wa kore Nyandarua hindi okinya mukiu kiagoire ri andu maugire ati ni andu amwe maugire ni thi yathira but mururumo uria wageire na kiundu kiu giothe gikiana ta gwakira ihoru ngira mami this is a sign ya kumenya preparation ya mukristo withani na Kristo tondu kanitha wa Ngai niweherete na niwega kumenya barathi ya mbere ni ndekererie neno niyo yokire ikioneka ina nguo cia white no ni anengeretwo ta kuwa andu matiahotie gukurana ugwati ni muingiru andu matiahotie gukurana oya kwamba oru no ingira andu matiahotie gukurana mwanangiko no waingira kuwa yambiri gutorania o kahora igitorania gwe thirikari igitorania gwe kanitha igitorania kwe muthuri igitorania kwe mutumia igitorania kwe mwanake muyetu na ciana igitorania nginya kwe nyamu na biashara na bururi igitorania tondu yahetwo outa na andu matiamikuranire farodhi ni tothi ya keri tuthomera ya keri uhoti uria yaheirwo na amethura gatembe ga keri ngigwa kiumbe kiria ki muoyo gia keri kioiga uka gukiumira barathi ingi barathi ndune muno na kiore wa mihaicite agitikirio anine thayo thi guiteke kuraganwo na akiheo ruhiu ru rwa njoro runene mundu wa Ngai akionio barathi ya keri ya rendi, yani, ya rendi. Yanengeretwo ki
yari ndune muno akero amhaicite agitekerio anine thayo thi no re wamehaicite agitekerio amenine thayo thi acoke arekerio wake na akiheo ruhiu rwa njora runene rwa njora rwa gwikate thomere haya ningi amethora de gicithite na Ugatiriri amethora gatembe ga keri ngigwa kiumbe kiria ki muoyo gia guiteke kuragano ni ndirenda kwaria muno tondu ni mwakiuga ndu macuka nyumba-ini na kuria kungi athuri ni moraganire naki no ambere yerirwo enine thayo en faruthi ni ngwenda gukwira uria mundu wothe wina thayo ndagikeno on the president he have no peace. Even deputy ginya deputy akinyira andu arera manga banatiriri mamarute ginya nguo cia thiini uria akinyita akiuga uguo tutire na mbeca rure ni muturute ginya nguo cia thiini mutuhure na guku thutha no imagine iyo tigaga kuona president witu deputy ta tuhukaga tigo tuhuka no ginya to understand the time and the season ya keri ya ready nyamu ya keri na yo barathi no rio wamehaicite akinengerwo ruhiu na nine thayo thiini wa thi acoke etekeria andu kuragana andu ungiora kuragana ikushi everywhere. The death is hovering around and the death na nikwira andu agai we tamutumia ucio witu wa US ucio mwana wake uragira rastia na hii uyo negerio hinya wa giku na andu moragane. That is spirit ya bigothiururuka na ni wega kumenya about this sword na nigetha andu angai mutige ikara tamutoi mahinda tamutoi gukora na matuko maria turi mutige guikara uguo andu ni marugire maundu maingi ana oris biashara wana siasa makiwado oyo ne kuragwo oyo ne kiriana oyo ne ke oyo twakora kando ya barabara gikuo gikerekererio no anegirwo ruhiu wambe anine thayo na rikawa kwa mundu uramuri niki mimi nasikia hivyo tu ndaigwa nderwo niri nasikia sina amani nasikia sina peace nasikia sina sijui ndiigwa gweka atia ndiigwa guo ndiigwa ta ingedi ko ikari ndewika ndiigwa relationship icio ta cingeikara ndiigwa keiko gikita ngeikara ndiigwa ta itangedi kanitha ndiigwa ta itange mathia ngai ringi ndiigwa kuikarira o uguo ndewika. My brother, my sister, hindi no barathi ya keri yarekereirio hindi nyamweno ya hurire karumbeta ikiatura bakuri muhuri wa pili Biblia ya mbere uirauga uyu aumirire anyitete ruhiu wa mbere akirwo eherie thayo and there is no peace. Andu agai gutire na thayo na to Kenya ona ria matuthikiria meja wa bururi ona ria marokire mawira aria matuthikiria mawira me Sweden me Swaziland me South Africa me kona ciothe ciathi they have no peace. Tondu ino yerirwo weherie thayo no make sure there is no one have peace. Na nikiona nginya thaici wona maundu ma ndege cia goire andu tene ni maundu ma gucokerera nigetha andu magethayo waigua maundu mathirire ma shakahora ni mambi gucoka waigua maundu ma magigi andu othe maikare na hau na guoya thiini wa miture wa and this is the animal iria yarekereirio barathi ikirwo ndakunengera ruhiu wambere weherie thayo na gikuo nene yari aredi urekererie andu gwitika kuragana and people are killing one another taguku andu mareuraga matina guoya gutiri mundu wa makio ni gikuo uria gikuo kia makigwa na baruthi atura ndara makio ni gikuo atura fiu mena pasa Ngaruiya andu matige ko makio ni gikuo tondu when the death na wauga ciugo njega muno wauga atiriri atiriu he andu hakinyire kiuga ngai angiuga ni umuthi ona ungiumuka na mathagu ono ngiuga guthie kwa kukanako ona ni uguthi na ndege haria riobari ume tu ugwe hau mwarimu witu etagwo headmaster wa Gikandi auma gwake mucii wega akinya haya Jackson ya miharati aingira kahuruko akora rata makiria nyama oya nyama amikira kanua yathi mumero wa riera nona hu Jackson yako ingira miharati atugugire agoire hau na agikua na agithira akuire ni nyama andu mangecirie akoragwo ni murimu muthuri wa gwitu etagwo Kamido nona haria kiundu
mutumia arauma na guku kiundu nake matatu-ine nena ngari umuthi ndanathi na ngari yake nathi kugirira lori yake cuma muthuri wikirite petrol station Meharati mutumia kuingira haria bara yake undu ri andu kureka ngari cithiri okire akiguthanisa niyo no muthuri ucio oragire no menya guthura mutumia na agikira yani nginya undu agire kiriga nginya umuthi uyu andu maugaga ni kiriga na ndo ndakwira Farothi andu mamenye roho wake ku ni murekererie andu makinye mamenye atiriri ndongithe magiku onacio mararira ndiko tigone andu ao onacio mutumia ucio ari na ciana ciake kwiyuraga ukirie twagirire kuhoera muno ni kuonia ciana nyumba-ini ya Ngai nigetha naguo wega wa Ngai umaigane tondu twaga kumonia nyumba ya Ngai kindu magukona kio makorwo no gwitiria it is this spirit of death. Ekero na mwana university ni ayuraga ndaneyuraga ni tondu wa mamu wakora mwana kuri school fees ndaneyuraga ni tondu wa undu ungi wothe ona kiria yuragira tutinamenya na tutinatauko na tutinagia na njira. Just the other day na gukukia bu dika ni banana nionete mheshimiwa Nogari ashe ya story kau. I think it was last month but one I think it was March. Uria dereva wa gukua ciana cia cukuru athi ria kiguaga mwiri tudiroka wega ageciria be pake ngari athi akome mukira ino ya koma ndokerire. My goodness. Ciana ciariraga ni gurigwo niki dereva akomire na cie mukira wa bara akuire oguo na no Ngai ati eciriria kwamba gucomoka otherwise angiakuire na ciana bara angiakuire Ngai tabakora ni Ngai watharire ciana icio ndereba cio akiuma na ni ogwenda kwira andu a Ngai the season and the time that we are we need to understand thini wa thi akiro atino barathi ya rendi arekererio yanengerirwo ruhiu nekirwo ni aheo ohoti wa kurekereria gikuo na kuima andu thai and that's why everyone uria nginya guka wa flyover kuria gava no akwire tondu cambiki witu muno woma umurie ngana nginya andu acio meku gava he mundu moranjiria atiriri mimi basa nataka uniombe eko gava nataka kujiua ndamuria nataka kujiua kwa nini sina peace ndamuria uko kazi niki ni thayo itari oraki uko kai kesi ere ndira twarikia show ndina show igidireka ya muciari mwana wake arathire gaf mieri 3 ro arakua mieri 3 3 months ona umenye ndarikitie mieri ya probation mieri 3 ararwara arakua riu mamu aroka ha nigetha tukimenye uria guteithĩrĩrio nginya ni agent uria kuhota gucoka agent yeko dio gwiciria rio guku dika gwicina maranĩria no ni gwitwira riu ucio aragira mwana wake after mieri 3 mwana arathia gwĩethera ofosho 3 months arathia gwetha uteithio urathia actually kuria Saudi na ringi nginya mamu wanyu makombire mbeca nigetha makinyie fare na nigetha ugie ona ndarakoretwo amenyana na andu aria makoragwo ngafa turia mungiingira ngurubu kana kindanite mieri 3 arakua Ngai aromuigwira na ndakwira mundu wa Ngai there is something we need to inquire nigetha tutige guikata twe nduma-ine kanitha wa Ngai tondu ya mbere yoka nota irarehire confusion nginya ithuothe tuorera njira cia Ngai andu othe marigwo na magwika confusion every corner ino ya keri yanengero ruhiu yagithie thayo na giku na thaici andu othe magite thayo na ikuo everywhere ndaririkana niko turathire ni Jabine ndari Jabine mathiko last week nginya muhunji ucio wa Tembure akinje ati mahoera andu aya twari mathiko haha twina mathiko guku ndina mathiko Jabine au gicagi ndina mathiko Karuangi arandarira mathiko in 1 week araje ndio kana ndu mekite tha mehia no andu ni magirire guthoma kiugo kia Ngai na ni magirire gukura na mahinda time and season tondu andu ingine maremetwo ni gutauko ni mahinda mariko turi hindi no ndiriria gutari thayo na mundu angi gutire mundu ungikuhe thayo hecigo Farothi uga atiriri atiri mwa Ngai no akorwo ari ndugatongana murata uikare nyumba tu ukae tu kwa nyumba no Ngai yao ndo arenda guguthara na he andu Ngai arenda guguteithia na he andu Ngai arenda gukura muoyo wako na nikirona nowadays darodi korea ri nyamwene arenda ri mochari sahi mpaka watu wameogopa kutangazisha matienda kutangazia mathiko tondu wengi muthikanire mwathikana
mwarigo andu makomuoya ati nayo nyamu ino ya kana ya keri igikorwo buria wa mikarire nigeku ndika ya githungu ni gwera uga tatuthomene ya githungu my brother nigetha andu a Ngai muhote gukurana ohoro wa kindu gitagwo pale horse and many people never understood na riria yaikoroka gikuo nginya maandamano muthia gwika maandamano yendaga furugu every corner farothi ciana ikorago and there is no one matter about that death gutiri umakagio ni gikuo kiu gutiri mundu umakagio ni gukuga nipiga risasi nifanye vivyote nifanye vile. And when he had opened the second seal, I heard the second beast say, come and see. And there went out another horse that was red, and power was given to him that sat thereon to take peace from the earth, and that they should kill one another, and there was given unto him a great sword. To kill one another? Kill one another. Kill one another. Ni wadi makiurago wa Kirenyaga waini hau M-Pesa. Uriwe ni mob. Na ne borithi na kwaje ni akiwekaine ni atiriri ni akona show na twacio. Uraigwa borithi handu irorago. And we have a reporter everywhere. Na Ugwati aime thayo theothe. And there is no peace. Oria nginya meja wa bururi. They have no peace. Na matio ne kekirathi na mbere. Andu ingima riu ne tondu wa mahunjio ma toto gugatia. Na mimi tumetogoga na mahunjio. Riu mundu akwendire na thayo kamwira ni kurogora rogo. Wagirie gukona liberation ya time hindo Ngai arahire kigo gikinde ugira atiriri hinde arira ndugu itu ndire ndameria umuthi twatungana kwa farothi ndire Ngai mwathani riu kigo gikiri gwikatia and many people and many pastors they are not understanding the time and the season that we are tondu andu kire mareciria no kurogwo no gwikwo maundu mothe na kire kirarehire confusion ni barathi ire ya mbere ni nyamu ire ya mbere yokire nota riu andu mararigwo nikino inota wa understand balance cia heho kanitha-ini miturire o hindi no maroka kugia mind sobari ino shakahora aya borithi kuragwo ino ikuo uyu arero aime thayo bururi wothe thi twagira muthuri umwe etagwo Wihoke Mwathani na muthuri ungi uranjira gatuhoera America muthuri ucio aretwo atia ni arariganira aranjirie Kenyans na Africans marakorwo makashutwo ora haria Kenya moragirwo na ndio ndiakire ndamera atiriri maona rimwe tari kwa simu but for me Ngai ni ayaga kindu gitagwo revelation and discerning spirit and whenever you pray Ngai ni akoyaga kindu gitagwo understanding na nikio nginya mumera wakwa urita farothi ndio no ngoka studio nigetha twire andu aya atiriri mahote gukura na mahinda mahote kumenya ati rohoria wikwo tha icorekereirio wa mbere there is no peace guti andu ena thayo gutiri kundu ngikira ona kwendu marumire nja bũrũri maroka Kenya meciritie moka kuuruka mako gutire thayo angiona matinarekia matuko mao marahisha ndege maracoka tondu andu aria meciragia maguka gukenanana nao gutire thayo ngimeciro gutire thayo thiini wa ihiko gutire thayo thiini wa makanitha gutire thayo thiini wa bũrũri gutire thayo nginya kuria mararuta mawira uria ni andu igana maratiga mawira tondu nginya kuria mararuta wira there is no peace. Farothi dio kole ciana cia cukuru there is no peace everywhere because ya kwamba how understand the time and the season that we are ino ekenegro rohiu rwa kurinana akawa na thaici kuraga na netaguko ara it is not a breaking news, it is not a wonder, it is not anything, it is not whatever. Na ni ndia shokia kanitha haya twari kimera kia mweri wa March na April naki but ni wega gukura na atiriri gikuo kihura Kenya guothe na to Kenya kihura South Africa kihura kona ciothe ona hindi roronire bara urona Kenya kwina maandamano, South Africa kwina maandamano, Tunisia kwina maandamano na kundu gwitagwo Nigeria kwina maandamano and people assume akiona tari uhoro wa kawaida but it is this imeachiriwa na to guku ona to Africa every world gutire kodo Goma kana kondo thayo utayeto na Biblia gatire yari kya thayo negekuo nekehorohio and many people must understand this, even the men of God. Ni ekeito beto heria kuhujia oro wa magogona
reke itombe kweheria uhoro wa maundu maya mothe reke tutwarane na mahinda ma Ngai reke tutwarane na season nigetha tuonie andu kanitha wa Kristo atiriri kanitha wa Ngai haria turiri twi thini wa Revelation chapter 6 from verse 1 hano the other eri hano the other aroma hano maundu mothe maikarite ha oniguo maundu matari ungiingira thini wa TikTok hindi ciothe no igwe kia oigwa karoimbo ora mundu raugire karoimbo kau keherio karoimbo kaikerago ugakora bathi tarungi ya bathi ira ya cukuru na gukumba irakuite shirika ira ya IC ACK last week nero agando agatandatu tondu kiria andu matamenyete gikuo ni kirekererie na kuguo andu a Ngai kiria twagirire kumenya na gutaukwo ni kuiguana na mutumbi tondu ndramenya atiriri this spirit tondu ni rekereirio wa mbere yeherie thayo na gikuo na kenengero ruhiu nigetha andu moragane kuragana kana andu maninanane kana andu meyurage tondu ohoti ucio niguo yanengerirwo na ohoti ucio niguo yanengereirio nigetha yagithie bururi thayo yagithie the yothe thayo yorage indo ciothe na toge ku physical mpaka spiritual ogaga aujengitwe na shirika nitwakuire tene yo mshirika akiuga mimi nitoka kanisa kitambo bata nikiona na nginya gospel ni aregirwo na kero igwe ndera andu atiriri tweherie na ndiraugite na gucokera guku kwa farothi heke ndu twageria kweheria turaugire New Testament maundu ma magwika othingu no theru it was Old Testament reke tukiherio na riri haria Biblia uga atiriri ira aria thingu maundu maundu magekate ni makagirira thutha-ini eke tweherie kiutuga matikagirira tweherie aria tugaga atiriri you be the head not the tail you be the first reke tweherie angikokore Ngai Biblia rauga guo ne turauga that is Old Testament that was law to dispensation ya new reke tukeheri ciugo icio ciothe reke tweheri maundu macio mothe kuga Ngai no agutucerera na guturirikana reke tweherie kuga Ngai atwiciria meciria megana mathayo no kanitha wa Ngai turabatara gucoka turabatara gunyitana na Ngai twire Ngai ni twakurana ati muraika wa mbere ni murekererie wa keri ni murekererie nyemwino ya keri ino yarehire gikuo na kwagithia thayo Ngai witu atuiguire tha heki go ugira tukiambiriria ati kire turabatarania is only to reconcile with God ni kuiguithania na mwathani ni kuiguithania na Kristo na wauga wega muno twakumenya kiugo kire ndirahunjira ndigukwirite ati haria tukinyite ona tungehitha gikuo tutingota kwehitha wauga no turire ndege tukorwo ni muithikiri ya taru hemo egutire mundu no waguthirwo ni mobunge ariko waguthirwo ni motorbike arari wa Mombasa kana arari wako na agikua ariko na motorbike na turite na ngari ndi ya muraga andu a Ngai ndoka kumwira understand the scripture faruthi tatucokera thini wa Danieli kenda nigetha andu mahota kumenya thina wiha Danieli kenda kurutia muhari wemo hamurana wakwa ugira haira wheelchair haha arahe wheelchair arahe walker na arahe mushifiro wako yo haha na muthuri wa karathiaga na actually gari nene maiguthie kuhurukia mundu wao koguo magithie ngwicienga bathi ya kumuiga moshari haria Montezuma no ya kuthie Murang'a muthuri ucio ri ni gukua kuitwo we ni atigite ngari yake na muthuri we na ciana nyingi we muthuri we maikara haha uguo DOD opposite estate ye hau muthuri guthukira Ferrari. What do you mean? Matatu ndio kuria yo imire na tono wa cukari ri ngwicienga ni kumakamakire ekoria iguru wa ngari gwici akimaka agikua ti ngari yake yamuraga ni ametigire meguthia kuiga mundu moshari koguo ni bara akira kuma petro-ini guthie Montezuma akiguthwo ni matatu ndio kaine kuria yo imire agikua ti murimu amuraga no igwa ina cukari ti ngari yake yamuraga pole na mana ngari yake na ametiga gikuone kerekererie kenine nekena karirio kenine the Daniel keda kurutia muhari wa igiri verse 2 o mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwa Keri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro ria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo
wa uria miaka eigana iria Jerusalem rigaikara ririria nange na ni miaka 70 na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba tama wa ikonia na ngebuyaga mũtwe o ngĩmũthaithaga. Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, I Daniel understood the scripture. Niĩ Danieli ndona thĩna ũrĩa twĩ naguo, ndona ruo rũrĩa twĩ naruo, ndona maithori marĩa twĩ namo, ngĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai ngĩtaũkwo maandĩko kana mabuku marĩa maandĩkĩtwo. Ũgwati ũrĩa twĩ naguo mũndũ wa Ngai nĩ kũremwo nĩ ku understand the scripture. Ugwati ũrĩa twĩ naguo andũ a Ngai nĩ kũremwo nĩ gũtaũkwo. Tondũ baruthi atũthomera atwĩra atĩrĩ, I Daniel understood the scripture. Ĩrĩa yandĩkirwo nĩ Danieli, noguo nĩguo ngwĩra andũ a Ngai. Andũ kĩrĩa magĩte nĩ gũtaũkwo na kũmenya matukũ marĩa tũrĩ. Andũ a Ngai gĩkuo nĩ kĩrekererie. Andũ a Ngai kĩrĩa twĩho nĩ tũtigarĩra maũndũ ma gwĩkenia. Nĩ tũtige gũkenia ashirika. Ashirika nĩ tũtige kwenda gũkenio na kwa maguta. Reke tũkũrane matukũ, reke tũkũrane mahinda, reke tũkũrane mĩaka, tũmenye gĩkuo nĩ kĩrekererie na kwaga thayũ nĩ kũrekererie. Baruthi ũngĩũria andũ aya othe ũmoria atĩrĩrĩ, kindly, how do you feel in your life? No makwĩre gũtirĩ mũndũ ũtaigua kwa gũtirĩ thayũ, ona roho ya thimũ ahũre mamu wao akaigua ndakũhũra. Mũthigari ũmwe mũrata wakwa ahũrĩra thimũ rũcinĩ anjĩra tata nĩ atũtiga. Ndamwĩra nĩkĩ? Arenga thimũ anjĩra I'll tell you later. Anjĩra na juzi tulikuwa tumezikana, na juzi tulikuwa unazikana. No kumira ndamwandĩka message ũthiĩ ũthikĩrĩrie kĩhunjio thĩinĩ wa baruthi wa thayũ, because this message Ngai yaheire hĩndĩ ĩno tũrarĩ fasting ya thikũ 7. Aranjĩra na mie hĩndĩ ĩno ndĩrokĩte ũmũthĩ ndaugĩte tũrahunjia atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũingĩ mũno. But God told me ya kwamba enda ufundisha watu nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na nĩkĩ kĩrathi na mbere and what is happening in our nation. Gũtirĩ thayũ na wathi kanitha andũ maikarĩte na ihoru na wamoria matiũĩ. Gũtirĩ mũndũ ũraigua agĩkenera mũtũrĩre, gũtirĩ mũndũ ũrakenera biacara. Akora ndaigua ũguo nĩkĩ kĩũru, ndaigua ũguo ona hũrĩra hunjia ahunjia rĩo ũria Reverend Keva ũraigua atĩa, ũria Pastor Ngaruiya ũria arĩa menja wa bũrũri magũkwĩra we are not understanding what is not going on. No Biblia yuga atĩrĩ harĩa watũthomera Daniel 9, I Daniel understood. Niĩ Danieli ngĩkũrana maũndũ marĩa mandĩkirwo nĩ Jeremia atĩ matukũ maya ũndũ ũyũ ti kĩgarie ũkorwo kombo-inĩ, atĩ Ngai nĩaugĩte nĩagatũruta thĩinĩ wa kombo-inĩ ũyũ, kuguo nĩ kwarĩ nĩ tũkaingĩrio kombo-inĩ. Nayo ĩno Pelhos mbarathi ĩno ya rendi ĩkĩnengerwo yagithie thayũ thĩ, ĩgĩcoka ĩrekererie gĩkuũ, ĩgĩcoka ĩkĩnengerwo rũhiũ. And that why gĩkuũ gĩkuo na andũ kũragana na andũ marona tarĩ o kawaida, andũ marona tarĩ just normal things, wanaona kama ni kawaida. Mũthigari ũmwe arahũrĩire thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ, mimi pasta nasikia kujua ndamwĩra ũtanaũraga njĩra harĩa ũrĩ ndatwarire ngari ũtukũ. Twari nake aranjĩra atĩrĩrĩ, rora mweri wa December tũgĩthika my father, mweri wa January tũrathika my mom, tũrathika my sister, tũrathika niece, tũrathika auntie. Within 5 months ndamwĩra ũgathikĩrĩria kĩhunjio kwa baruthi tondũ ndio nienda understand ũrĩa ndamwĩra. No ndamwĩra understand the scripture, understand the time and the season. Brethren, hĩndĩ ĩno gũtirĩ thayũ. Andũ a Ngai arĩa me America matirĩ thayũ ona mangĩtũhendia mena thayũ. Andũ arĩa me diaspora, andũ arĩa me gaf, andũ arĩa me nja wa Kenya, andũ arĩa me mabũrũri-inĩ, there is no peace every corner. Ciana iria ci macukuru cihũrĩtwo nĩ kamwana aracommit suicide without knowing. Na wewe ũgatigwo ũkĩblame Ngai, ũtanamba kũblame Ngai. Mbarathi ĩno ĩkĩrekererio, ĩgĩkua gĩkuũ na ĩgĩkua thayũ na ĩkĩnengerwo rũhiũ. So brethren, you must understand. No nginya ũhote gũtaũkwo ũmenye matukũ marĩa tũrĩ. Ahunjia Ngai, andũ a Ngai, baruthi haha nĩ ũgũkora nginya ahunjia makĩũragana spiritual and physically. Situation ĩrĩa tũrĩ nĩ ũgũkora ahunjia makĩrũa mbara, handũ matware andũ muoyo-inĩ, nĩ kũninana makũninana, amwe nginya mathi kũrĩago, amwe mathi makamathie Ngai ng'eni nĩgetha mũndũ atigwo ena thayũ tondũ gũtirĩ thayũ na makanitha mage thayũ.
Now this is my prayer. Kio kia Daniel kenda muhari wa igiri. I Daniel understood the scripture. Nejo kuledo marayo rani. We had a relationship. We have a family. We have a fellowship. We have this and this, and we are not understanding what is going on. Andu marora niya daya magego. Marora niya shiana makora niya kenya. But understood. Eno ekeheo hoti. Gai aro iguada. Farodi to tamere mahari yoshioke. The Revelation. Revelation chapter 6. Nigala turone ya gatatu na kenegeroke. Ningĩ methũra gatembe ga gatatũ ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo gĩa gatatũ kĩoiga ũka ngĩkĩrora ngĩona atĩrĩrĩ kwĩ mbarathi njirũ nake ũrĩa mĩhaicĩte nĩ agwetera tiri ngĩigua ta mũgambo ũkuma na gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio inya imuoyo ũkoiga atĩrĩrĩ kĩbaba kĩa ngano kiuma gĩciringi na ibaba ithatũ cia ngano ya cairi nacio ciumage o ciringi no ndikahutie ke na rĩrĩ maguta ma ndibei rĩ ndũgaciehie maguta na ndibei ndũgaciehie maguta na ndibei rĩ ndũgaciehie ũrĩa wa gatatũ anyitire ratiri na akiuga indo ciothe ciongererwo mbei na indo ciothe ciage erirwo andiru na indo ciothe no ndakahutie joy na ndakahutie maguta Faruthi oga petrol station irahingũrwo wa Dubai nduthi harĩa rĩrĩ nona wahetũka ũgĩthiĩ tora kinya kabati irio nĩ ta gũthunduka irathunduka andũ kinya rĩo rĩrĩ mũndũ athirĩrĩ in a span of a distance kan ihena cero ithatũ na nĩ kambuni ĩmwe what do you mean rĩu rĩakũria ngĩra kahau thutha no koti rĩu tiyo nĩ ngĩ ndarigwo karĩkĩ kĩonekete hana tiete hena ũingĩ wa andũ nikiugo kirahinga barathi ino ikirwa atiri igweta ratiri ithuhutie ndici ihutie metu cukari indo ciothe kila kindu no ndikahutie maguta na ndikahutie joy icio itingiaga Faruthi gutie ndo kaigwa gutire petrol na ni wauga ira thie fare na girigiri wauga kuria nona haria twari nawe kiria hetagwo atia guku warutite Hiram haria kinaba uroreka tauni kau kaigana atia unjire kana cero cigana na petrol iciambatĩtwo irorete mũrũngarũ ũthiĩ mĩharatĩ ũthiĩ nyite bare ĩyo yothe nginya baba marenda gũcangĩrwo mbeca make petrol station athuri a nyumba kumu tondũ nyamũ ĩno yanengerirwo kĩrũ ndĩkahutie joy na nĩkĩrona rora endano ĩtagwo wine and spirit rora irabu irahingũrwo day and night tigo hamwe ũranjĩrire pastor kangũtware ngakũgũrĩra ranji na haha no hatendagio njohi thĩ ng'ima Oika ndo adwari na ngai akurathime wajerie pastor kangutwara no kinduta kuraihu muno gita mbuci ukindwara nginya ukijia pastor ndenda gugutwara handu ukuria nyama na hatire kira haria kinaba chef ne bishop urugagirwa ne bishop is only in that place but guku kuonge nyamu eno ekirwo etekerie joy na etekerie kindu gitagwo maguta athire nguri tari ukirora inire mainaga megithire akirita gutumuka gitumukite ge season kia oikekera ukona posti dehana tena ndurona gogu thaici kinyenda competition nginya rakura Friday gakorwo hana Saturday gakorwo hana Sunday gakorwo hana uyu ngina kiagekira ukigite competition ya Inya dash nginya tukameta kanitha irabu cirahingurwo nginya branch tathie gitengera one kuiva na kine ngira hingurwo na kuria kwa yake mwe gugutwara ndi akionie kiragwa ndege na niona na kuria turasha heki mugia kitwo kuria town ndio ndege ndi na kuria miharati ndio ya Rixos video Rixos ya opposite Ola urore guku gitengera kugura kanyama hau gakitwo igakwo nginya underground na nikira no mwikire pate ya underground mutekugiana na andu muigirire ngiri 50 nginya riria cirithira na ndio pasa Ngaruiya arageri kugura kiwanja gia kanitha gikarema na ba ira kwa underground na nyama yothe ratwarwo kirabu kugo wenda nyama njega wenda nyama ni kirabu tondu biblia rauga nyama yo etekerio ehutiera thiri indo cingi ciothe metu ya battery indo ciothe cia battery ndegire nginya ndo ameka charity ni mugucoka kurihira igoti
Urakiuga igoti ginya content creator ndo igoti kinjiro riu ginya tu gucoka kuri kwanja ithu ritu turetio 15%. What do you mean? Do not tugitatarwo ni baba. We. Mwathani. Content creator the 15%. What do you mean? Ujire ndiriri. Kai. Jehova, ndirariu mituria itu ira kurana gana double digits. God. Mwaro producer okire gukwata Katambi no wana na Katambi. No ndo thirikari irarigo ni atiriri. Content creator marokire gu create opportunities. Andira ta uto ndigite gugu magiriko tigo oguo andu aya magira hunjirio nia. That is it. Andu aya magiwe mako magitokirwo ne waga wa Ngigo gugu mumenye tunyamu tutu ni twahota kuhorio. Mugegona tutari live. Mwe ati kwega. No me twambire kuhorerio US. Todo US amwe itu turachanjo igotiria 24%. Content creator 24%. Kenya ukegotho 15%. No athira. Na he mundu thanyo mundu aranjiria ati nona TV yaku nirahorire irora kindu last week ikora last week. Tutarume tutigane na ici. Ni kolito. Na hiyo kwaja mshirika wa Ani Mwangi. Kuna mama wa church kwetu alifungua wine and spirit akaambia wa bishop akaombe hiyo kazi, bishop akakata, alihama church. Atiriri na ni yaho ihoirwo muno ashirika mahigorete muno ashirika mahigorete that's true. Ashirika muno ndakora this is the kuhigia urathi nikirona taruri kira kiharia nona ugithie haria dinda ni pastor wahingurire ndikwa gwata kanitha ucio tondu kubaba itu ucio ngiahunjagia no ahingura ri nginya pastor agikunda akigwa no mya kindu ni gikiruguragio ndie mumita ate ino yekira gikombe kina thundo kegi ate akiwa hinyiro awe ndakwenda ici cia cuba tawo ni ikumuria ndakiuga ni ali allowance agikunda makaimeri akiuga wiro cio thereme. That's why Biblia ugatiriri barathi no ekero ehutie tutacokera kiugo kiu ndigatondoire ningi amethura gatembe ga gatatu ngwa kiombe kiria ki muoyo ya gatatu kioiga uka ngikirora ngiona atiriri kwe barathi njiro na kiorio mihaicite ni agwetera tiri ngigwa ta mugambo okuma gatagati-ini ga ciumbe icio inya i muoyo ukoiga atiriri kibaba kia ngano kiumage ciringi na ibaba ithatu cia ngano ya cairi nacio ciumage o ciringi na riri maguta na ndibei ndugaciehia. Biblia kiuga mutu ongererwo ndibei kiria ngano irio cienda ciambatire no ndakahutie. Don't try. Ojire petrol station irahingurwo riu theci ti uria wastragaga ati ukiuma na ikuru nginya Nairobi ne petrol station ire yothe kwenda kuingira ira mone athia riri ngikuonagia itangi tunywa ni handu hothe ene ta ndo kuingira ati hari ona ngiuga rugame barabara the next you kuona petrol rora atumia no kuria mararira ni ciana ciao na athuri yao ni kunywa turufa ruthie mundu ngwenda tuthie tukone na rehab mundu uraruta wira mwega kwa UN batirize rehab na ndo ndenda kwira andu angai mambe makurane mwambe mumenye abaitiga ikweme na ciari nyabarathi no ekero nyamweno ekero ehutie motu kibaba kia motu na gia shairi no dekae kuhutia joy divei na maguta na hapa ndio wapendo. You supposed to understand the time and the season that we are. Rekero na maundu maya mothe mekikite na uruo ugakinyirira thi no ndo matirakorana niki kiraria kiria kingi niki kiratuma andu magethithi niki kiratuma andu mageguoya niki kiratuma andu mathi mageke birthday thiini wa kirabu niki kiratuma tutware ciana thiini wa kirabu niki kiratuma twage thithi no kuga it is a part of life. In fact ndio akenio ni meagithori nikasikia kama okay na alipoifungua muhuri ya tatu nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema njoo. Nikaona natazama
farasi mweusi na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Usijaribu kudhuru. And I heard a voice in the midst of the four beasts say, a measure of wheat for a penny, and 3 measures of barley for a penny, and see thou hurt not the oil and the wine. Don't try. Don't try this at home. Pastor Mwarajiria atiriri. Pastor mimi nimefungua wine and spirit tondu ndikwenda kuherithika na kanitha ndwaruta. Ule kwagire. Ale mashina abia. Tarudi ari MC ndimashigite. MCA. The competition yeko. Ugaito ko rirako. Noni ria ndu ria mararamika ira cia hingo hindi no Sakaja raugire ciambe iregirwetwo. Mararamika marugona kanitha yake atia. Ora kanitha ni hinge instrument. Waliranegena. Ona ni iranegena na sherio thini wa estate. Na sherio ko imagine makagwa mahoya maramanegena. No kiafu maguthago makaigwa ini rekeina inanda tutu. Na ndo ndakwira atiriri yerirwo ya Kiswahili parodi atumetusomea imetwambia kwamba wala usidhuru divai na usidhuru mafuta. Na nigetha andu Ngai mukura ni ihinda riria turi nigetha mote kumenya tugwikatia tondu ni kuri nyamu irekereirio na nikyo message itu ugwati wa nyamu inya iria iranyarira thine kunyaririka aranyaririka na ni ithuĩ tũranyarirĩka andũ a Ngai nĩ ithuĩ tũraherithĩka nĩ ithuĩ tũracaya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nginya o nĩ mamenyete kwĩva etire father aroka dedicate muranegena dedicate ratherema ina branch gitengera ndukaona gitengera nginya nyama iraherio nja kwenye gitengera ni ciambitie gũbanga raini rĩu tigo ũguo tũtũrĩte twendete kĩwanja gĩa kanitha we arokire akombora ĩka ona harĩa rokti irakirwo ndĩrakirwo kĩmbire kũthũni ndia kĩona harĩa rokti opposite ora Kike hakito rangi mũracoka kaugucoka na thutha igacoka haya tigo ũguo haya Thika road rĩ marutire kĩwanja na nĩ ũndũ andũ a Ngai maguũkĩrwo nĩgetha wone mbeca cia gũtungatĩra Ngai ikahingwo cia kũhe ciana gũthomithia ciana maũndũ mothe no akĩrwo ndakae kũhutia maguta gũtuĩka ũngĩenda kũiga kĩrabu no wogokagĩrwo tene nĩ ũkũrehe ũtheremu itũũra tondũ vingi ni atongu anyway he mwanake na ndeciragia nĩ twĩkĩrĩra kanyamu kau nyamũ-inĩ yaku tondũ ni yakwa ikorwo electric send nĩ ũndũ wa mũrũgamo wakwa he mũthuri ũraugire atĩrĩrĩ Central Njohi gũthira-rĩ it is impossible ndikanonia mwanake ũcio na andũ makĩamba kũmũruma makĩmwĩra akire augire atĩrĩrĩ kũnina Njohi Central it is impossible na akiuga nathi kũnyua na akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twagĩrĩire kũmenya Njohi Central yumaga kũ na ĩkaga atĩa akiuga andũ matige kuga nĩ wagi wa mawĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩnyua atarĩ wĩra atĩ augire atĩ andũ matige kuga atĩrĩrĩ atĩ anake witũ manyuaga nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra Central mũndũ ũrakĩendia radio akanyue arendia indo cia mũndũ ũcio ndarĩ wĩra no nĩ arendia radio akanyue arendia radio akanyue kwenda mũrimũ iyo ni kali Central kana ũhingie irabu cio wambi gũcihingũra kĩmwe rĩu mundu erendia nyumba akendia kanyue tondu gwatuika cipo mwena uyu tumece tugatumana twa akomburu kuria twera gwati mutikagera Thika rori kwena akomburu rera ya roka uko uria cipo gwatuika mararora itura riri mundu amenderia riri aringi andu akai barathi na ikirekererio ikiro yongerere mutu na indo ciothe cia kurio ihuti indo ciothe na nikironia thirikari igitangatha gutire mbembe irenda guturehera ya mwita andu kurerwo andu makuria mucere na ki ke baruthi arimi waru na imagine minister warimi aratwira mukuria mucere na ki na ndika no ndikiro igire mabũrũri maria maratagataga kuruta mbembe ri ona mena mathimena wagi wa mbembe mena wagi ndio huyo neighbor yetu araugire gutie kindu akuneana huyo ana Tanzania araugire Kenya tumekuja kuwatabua ni wajaja sana mnataka kuja kununua vitu yetu tumalize gutire kindu turamwenderia onake ndio kana makuigwa na president andu ndu nginya retire president witu na ni andu mamenya atiriri mahinda maria turi
mundu renda bebe tha ici ni athie thitho wa Kamau na guku Nyandarua ena bebe atana nina ni atigetie ngonia 40 arendia arokire kugurwo ni andu akirinyaga 7,000 ruga ndirendia ya mure bebe cingi aja kashikara ha nani udakwira mundu wa Ngai understand the time and the season ni memero yurite hero boingia mera rero ini batiriri ni makinyu matuko murata wa Jesu baria melirwo ni muhonokia nige makero ni Danieli nige makigurerio Johana nyimbo icio cia tene ciarĩ njega mũno tondu ni ciaragiria andu makũrane matuko na mahinda augire ni matu you can produce ni oiroboro rago ni makinyu matuko murata maria merirwo ni muhonokia na andu Ngai kono tumenye we can understand about nyamu ino yerirwo ndikahutie njohi na maguta nikirona maguta nginya wathie ku twerirwo Egypt niyo ina maguta maria maingi muno no arora maguta maihurite kona ciothe nginya kuria rodua na matiago matiago no ni ukuigwa bebe ni itira me yakora ithire tondu nyamu ino yerirwo ndikahutie kindu kingi eni na ihutie indo icio ciothe na kugia na wagi na ciongererwo bei no maguta na njohi itikahutio ni mundu na kiona nginya president witu ndangĩhutia ona America ndangĩhutia njohi oje kana uraigwa ona gũkũ witu igwa deputy president mauga nĩ tũkũhorana na njohi central no kuga maugaga pero barathi na kauga nĩ twĩna wathani na hinya gũtirĩ njohi irani no central gũtirĩ ũkaigwa nĩ oraga ng'ania ũkaigwa hatina thĩna ũkarutwo rehab ũgacoka wĩ mũthigari wĩ ndagĩtarĩ wĩ mũndũ mũnene remember abotia gũtwara mũndũ ũcio rehab menya the time nĩgetha ũmũhoere no mũteithie na nĩkĩo andũ aingĩ mataramenya barothi tũthiĩ mbere ya mũico ningĩ amethũra gatembe gakana ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa gĩakana woiga ũka ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ kwĩ mbarathi theũku nake ũrĩa wahaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ na nĩ oimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma Jehova nao makĩheo wathani gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ moragane na rũhiũ ona ng'aragu na mũthiro ona nyamũ iria ndeani cia gũkũ thĩ indo icio ciothe wa mbere anengerwo gĩkuũ na kwa ngoma na hano ndenda kwamba gucokia mbara nginyo he kiugo ugire tukiambiriria nginya nyambire gukirogwo ndakwirorera ndarigwo kayo thiko icio twikite munabii no biblia uga athuri makarotaga iroto wa mbere kindu ekeheria thi ino it is a fear ya gwathi kwa ngoma andu matiretigira Ngai au je matiretigira Ngai gutire hemo ujura hujirie muthenya wa ira ndenda ndiukana muonire kai mukana ndenda gutumira guci producer na akonire araugire atiri Shakahora is not just a Shakahora it is an altar ni waraugire no wajinte licio leo thahite tirisho othahite na igwa nginya CS ni atwira ru ni hindi marenda guthi kuruta wira uria no ni ira aririe na kiha wako kumburia mirenge 21 marauga bas riu guko this is more serious marauga 21 ira 21 ira dinona news 21 nawe tiga gutuma kieke turekie studio ira omutito ucio na mararescue gandwa na gatano ndarigo marari kumburia yothe kiuraga thutho cio wena andu aingĩ we na no gukorwo andu acio they are not themselves wamepagawa they are confused tondu uyu arekereirio gikuo watuthomera gikuo na kwa ngoma nyamu na ki urakiuga Shakahora ndoni muthuri wende aranije story yake hwai ndionete ya mwisho tuli tokeni mwende ndikwenda kwa ngira ni umuthi hwai-ini part 2 araria mathaa meri inyo mwaretie ndagika 5 kuja araria gika kau wewe leke kuire hado malikia to patience inene muthuri to ciori muthuri turamuria atiriri mwire Kenyatta maroiga ni mekute tondu mwana akuire Dithemba ni mekute ni wikaria makiria ma matuko maria guo ni guikara kuo muthuri akoiga mwana wakwa ati muku Ngai ndari araria
akoigona ninjeteire ngai arie no na hende mwana ucio ndiramuonete ndikane kioneki-ini okite na mwithikiri kuguti mukuo maito maya tukamwira aca mwire ni ugutea akorwo basi ni mukuo ri ni atafufuka. What do you mean? Tukamuria thiriri sasa na akikosa kufufuka hata ikichukua miaka 10 tutangoja atiri ucio no weteirwa heane anja ya kana mwanake athikwo kana ndagathikwo. Mundu ucio wiga na munabii no ndathiete kanitha miaka 30 Jesu 30 years mundu ucio arahingithia nginya twana twi nyumba irio kuria na kunyua twathie kuithia kana kange gatingitung'athuka tundu kendeirio guaya kirira kiria marahe ndungimenya ni kiriku we mwenye na gitwa ni marahingite na ne gukoja wetawe ate yahingite thiko bote tukira kumutigira kana ni ndio yaga kindu ni kuhinga ndihingite tha iciringi yo nake rugigwira nginya ciana icio cikugutha ngioria ngai Morono Makenzi mwana wanyu hakeno tena wito keno Hazalia kere twa mukoria nyithite banga tukimenya bas uyu riu na ne tuingerire ndia gicoka kana banga ucio kiiga ngiti tugetigwa mbere ndia iga ngiti ndia banga direke nguire ndio araburi tu oga yoga tu igwa tu producer akwali tukiubali marera producer era producer eli ndio ubwa ho iro lakiro ndia arathimwo Wayereirwo wewe nimekubariki Inya wewe nimekubariki era ndio bole after we kuhoerwo akigwa thiomi ni cenja ndumuto ucio ndungihe mahoyo tangata kuhoya ku no hoire na thiomi nigetha ndakaigue akigwa ni kindu anyita akigwa heri ungiongea maneno matano tunasikia kujeni na ugwata mimi waombea kirwa murango ini riu tuhoerwo na ithuĩ tie ngwicinia kanja maria twa mahoyo that was irare kuhotha no ngai no mwehokeku we ndukai kukwina thina riu ndenda gukuonia thiriri kiundu ta kiu wakirora na wathikiriria ikaria itura to ndathire ngionana na ACC1 rigu maito assistant county commissioner 1 na ngana hena 2 riu tuona na ACC1 ri to ne akihurire nginya kuria ri wathikiririe nginya matira understand giki ni kiundu kiriku. This is not grieving, this is not denial. Mwana akuire December twime ndurenda thikwo ate tundu ngai weteire ngai arie nigetha kuiguithie ni mukuo tinoria ngai agakwa wona na bidi wende mwira kireke tugithii ni ugatwitikiria hindi tukehindu yangi tugikore hi toko ngai ni agikorwo aritie okay na uhoro muritu na one of the daughters ni juni gwaria na akaletwa Rose Dunge ni jondu ni monete agi comment na ni araria we ni arahota kwira andu ithe no andu marona iria ati ni gucakaya aracakaya no we ni arera andu ithe no na ni juni tuko tukianiria nake na ni ngumekirira kiria kiu riu ni uhoro muritu ungewiciria wiku uhoke tondu tharia mbere toikarite thi we arugamite ndio ngerie na hau tiki karathi tacige gukana baka agioka na Bible na ndarenda ati wambie kumuthomera ati igue ati ni uraria ma wa Bible we ni aremetikite ati umihingi oguo hari okuhingura ni ho ngai ekwenda gothome agwa soma hapa tugue roiga riu neguo ni ucio ni ndingikarathi I cannot sit down riu macio maundu maria makiri kuo bururi-ini ndingikarathi maena kiriga no andu matirakura na mahinda baruthi tuthomere kiugo kiu he muthuri uwikuria mwana dota yake niwe Rose Dunge ndio ndungitho muno na comment hau ale Rose Dunge ni gukongeraniria nawe ujethere ndagika 30 kana itha tuko tukibatara kwaria nawe tondu ni turenda kwamba kuonia andu ona ginya wathani wa bururi ithe no before to take action to take action ya gwithika mwana ucio ni thiite ginya na atarani ndigwici psychiatrist no hote kuona muthuri ucio tondu it's hard na psychiatrist marutaga ri ndukata kurutira muthuri ucio ari tukoguo ile kiwoguo I understand no orauga ugo gonna produce echo alirikana kia aburia mbere ri ndamenyaga ni turamuoya no ndigwicirie either ni divine tondu
nitasensaga nä aroyå wewe sijui unakaa sijui mtu wa habari sijui kiki ndio joete ngona ta amenya na ndarona kindu anyway ngai nä mwehoka ku nä gå kwagira so Rosdunge tutongea nawe bada nä maigua agikuyu actually tondu mamwa nä muikamba baba nä mubaruya no makiri keno koguo gikuyu nä moe pio ningĩ warĩ mo nĩ gĩikamba ndĩva nĩ kiugo kĩu nĩgetha tũrĩkie nĩgetha yakaigana tuma ĩyo ya kana nĩgetha tũrĩkĩrĩrie atĩ ningĩ amethũra gatembe ga kana ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa gĩa kana woiga ũka ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ kwĩ mbarathi theũku nake ũrĩa ũhaicĩte ho rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ na nĩ oimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ no oimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma and that's why unaona andũ aingĩ makĩenda gũthiĩ kwa ngoma ĩyo ĩngĩ nao makĩheo wathani gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ moragane na rũhiũ ona ng'aragu na mũthiro rũhiũ ng'aragu na mũthiro ona nyamũ iria ndĩani cia gũkũ na nyamũ iria ndĩani arika nginya haha weteithio ũrĩa marĩo nĩ hiti you know korwo no mahote gũthoma kiugo kĩa Ngai rĩ they can have a revelation they can have understanding makorwo andũ a Ngai no tũmenye na korwo andũ a Ngai twenda kũrũmĩrĩra Ngai na korwo twethomera kiugo kĩa Ngai twaya kũgĩa no taũku mũkĩru wa kũmenya matukũ na mahinda tondũ ĩno yanengerirwo roho ũcio baruthi tũthomera hau kĩanda tatũikũrũkĩria hau kĩanda tũrĩkie tondũ ndĩrenda kũhoya ningĩ amethũra gatembe ga gatano gĩtira-inĩ gĩa kĩgongona ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie nao magĩkaya na mũgambo mũnene makĩũria mwathani mũnene we mũtheru na wa ma nĩ nginya rĩ ũgũtĩra gũcirithania ũrĩhĩre thakame itũ kwĩ arĩa matũire kũrĩa thĩ kuma hau yahingũka nĩ cira wa Ngai nĩho ngoro iria ikarĩra Ngai nĩ nginya rĩ Ngai ũgatũrĩhĩria thakame itũ ithuĩ twarũgamire no thingo ithuĩ twarũgamire no ũhoro wa ma mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩ nĩ ndoka kiugo-inĩ gĩaku kĩa arĩa atheru arĩa matoĩ kũhotwo nĩ takĩ arĩa matuĩte kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu mũrata wakwa mũrata wa mwathani tondũ ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩtiendaga kuongererwo maũndũ maingĩ haha nĩho mbarathi kana nyamũ ĩno ya kana ya ũhoro wa mbere yakuĩte gĩkuũ na kwa ngoma koguo nĩ ĩroka kũhĩngĩca andũ aingĩ nĩ ĩroka kũhĩngĩca hunjia aingĩ nĩ ĩroka kũhĩngĩca andũ me marĩtwa manene anene na arĩa anini na thutha wayo gĩkuũ-inĩ kĩu kĩmumĩte na kwa ngoma andũ aingĩ maũndũ marĩa makamakora moragane moragwo nĩ mĩrimũ moragwo nĩ nyamũ tondu it is a prophecy irahinga and that's why you are seeing roho ya maundu magikika not only in Kenya even outside of Kenya na no ndamwira andu a Ngai may God o hindi akiona ha kigongona-inĩ kwahinguka na nderire andu aingĩ matika ũguo twega ũcio athikĩte atumia ake kigongona-inĩ nĩ wega kũmenya andu a Ngai kigongona kĩa Ngai harĩa gĩthahĩire kigongona kĩa Ngai harĩa kĩagĩire hinya kigongona kĩa Ngai kũrĩa kĩagĩire riri nĩkĩ kanitha wagĩte power nginya gwĩ thirikari nĩkĩ kanitha wagĩte hinya nginya gwĩ thirikari nĩkĩ kanitha wagĩte ratha nginya kũrĩ andũ nĩkĩ kanitha wagĩte tarũ kĩrabu kĩna ratha gũkĩra kanitha ona kĩna riri ũrahĩtũka ho kuona magari ndungu nyingĩ thaa ici ĩtaini moke kanitha-inĩ ndũkamona no reke merwo ona tũtũngane mwĩnjoyo na nĩ gospel rĩu nginya hunjia makinyĩte handũ magatukanĩrwo makauga ĩkatwĩte Samido oke aringa gũkũ mũgĩthiĩ tuone kana andũ nĩmagũkĩũrĩra gũkũ na nĩronire angĩ kũrĩa Rũraya makiuga ithambio nĩ indo irathambio acha mũnja arũkũithia wega ndũ ndũnona aca gũti baruthi ngoretwo mbice wiki atĩrĩrĩ kuma ndauma Ũganda ndirĩ ndahurũka nĩ moĩ nĩ njũĩ nĩ monete maũndũ macio nyamũ icio nĩ ciagĩthambio Rũraya mũno kanitha-inĩ tondũ
Ndiye ke maundu macio makwethukaga wena niguo maundu maingi ni unyu ni unjiraga ni haria kuma ndo muganda ni ndiakorire ndi kwiraga ingiuma nja kanitha-ini thikũ ithatũ wĩra ũrĩa njokaga kũruta ukorwo njikaire gũkĩra iyo rĩu ũkĩgeria kũ-fix na nyitithania maũndũ mothe yeah rari maruringithia kanitha-ini wega proper wenda kuga ndatũma wa Ngaruiya wa Rũraya kũgĩa na kĩũngũngwa ti kĩũngũngwa ningĩ gũkũ iko waringithio kanitha kwĩ kũgĩa na kĩũngũngwa. What do you mean? Haria mbere na mũtungata icio ciake no wakuyaga atigai kũigĩrĩra andũ a Ngai niĩ nĩ ngũrũgama na ndungata cia Ngai 100%. Gũtirĩ mũhunjia ũngĩtana kĩgongona-inĩ kwĩrwo ũguo ndũhorere no gũkorirwo Ngai nĩ athamire mũndũ nake apostete indo ta 1,000 kuma hĩndĩ ĩyo aiko icio nĩ nginya cia second mĩrĩ na ti hĩndĩ apostete anga wakĩringithio wega kanitha-inĩ we nginya ndarigwo atĩrĩrĩ kana nĩ andũ matũhĩngĩca hihi-inĩ rwa gospel kaigwathani iyo ona cirika more marũina wega nĩkĩ mũyatua mũtionire atĩ ndiũ mũrerorera ndio mliona I wish niliona launch ya gospel artist moja wa mtu wa Mugithi alikuja walianguka idhambio na ihako maguta nedo. Hey boss, I'm trying to reach you. Ijini nganga nitumie kwa WhatsApp. Mimi nimekuwa nikifuata mtandao. Sidabetio mono die nedo. Ametusubua ya kutosha na ndio maana nimechoka. Nimekuwa nikifuata mtandao. Ono wame kuwale. Aigo komaka. Buku ni atho kire ngata ngobio ko gacari okahora. Takuonyesha iko tu hapa. So, ofarothi agethaga andu a Ngai. Tondu ndina kimenya ni ndu irakwa maguta, ndika ni nyariri. Ngumwira undu umwe. Ngai witu aromuteithia gukũrana matuko aromuteithia maundu maya murona nginya andu maumite kanitha matirenda makanitha tene andu ni mamisaga ndika baruthi no ririkana wethambaga mwiri Friday Saturday hwaini rucini no gwikira ngondo gacererwo no tha ici mundu ni arokira nginya thainya kanitha na ni rinda wa kanitha agecirika ni aguthi kanitha kada guthi. It is because of what you have said, and it is my prayer that we may plead for mercy, that may God have mercy in our time, that may God have mercy in our season. Ngai aigwetha na atukinyirie tha ciake ni tondu angikohe kindu turabatara andu a Ngai ni gukurana mahinda, ni gukurana matuko, ni gukurana njira cia Ngai, na kuma hindi yo ngoro yaku ndiguthina na ngoro yaku ndikurwo ni hinya na ngoro yaku ndigute kirigiriro. Mundu wa Ngai rugama na Ngai, mundu wa Ngai rugama na uthingu, mundu wa Ngai rugama na njira cia utheru, mundu wa Ngai mathia Jehova coka kanitha ona ngiko ni mehirie ti Ngai wehirie, ona ngiko ni mathahiri kigongona Ngai ndari athaha na ni ugaga ndetho umwe wa kurugama kanya-ini ndi ndu umwe thaici kire turetha mbuthi ni jambo gani itanifanya people to come to me, but let me tell you Ngai ndagacenjia kiugo giake kia uthingu na utheru no kinyaniru wa Ngai ndakagarurwo ni mundu na Ngai ndakagarurwo ni maundu na Ngai ndakaruga maundu maya urona thiini mwatuko uria uratukire na guku kuma kia munyeki ugokogerete mai mahiu, and I know andu ingi menja wa bururi ni monete Al Jazeera na kuria kungi auga Africa ni gwatukana maita meri. It is a prophecy. No, you know, if Job, and in the book of Daniel, and in the book of Ezekiel, and in the book of Revelation. Missy Ato. What do you mean? Ina. That's not the anointing. Hindi ya mukona kile githa ukiarugama kigongona-ini.
ndio niguo mukamenya gucoka kwa muru wa mundu kwi muromo-ini koguo iguithania na mukumbi twarana na njira cia Ngai no twarana na njira cia thingu producer tiga kuhuthira githuri ndiona nginya wanjikira ready menya time is over no kire ndauga atiriri mundu wa Ngai tondu Ngai witu ni akwendete toria njira cia thingu menya uhoro wa nyamu ici irekereirio nigetha ciagagie thi na wamenya uguo kamenya the time is at hand ihinda nirio riri kirikuo nikirekererie uguo Biblia yatwira na makiro matikahutie njohi na maguta no mahutie mutu na shairi na indo ici ingĩ ciothe no njohi na maguta itikahutio uguo niguo nyamu yo yerirwo ni muraika uria uga mamethure tutembe ndiwe ngoro yaku iha na ndiwe rucio rwaku rwiha na ndiwe matua maria tuite makuma gutwarana na Ngai matua me harĩ we Ngai ndatuagira mundu itua tondu korwo Ngai ni atuagira mundu itua angiatũragire tene na agituhonokia kana kuhonoka ingĩkorwo lazima but ni atigire mwanadamu a decision to make. Understand the time and the season that we are nigetha uhote gukinyanira haria Ngai witu endaga Ngai wa muoyo aromurathima na uria wi matu ni igua ria roho arera makanitha Ngai witu akurathime na gwike maundu mega farodhi ndariki. Haya tukuhoya producer tugikiria no gutugikiria no rwimbo rwa Sami Gikeno mahinda ni mathiru wona twarikia kuhoya kamwira tukaribishite mugani witu kathoya pastor gaturume ka uthingu ni twagutiena ta ucokeria ngatho twanenehia na twakirira ritwa riaku we utacenjagio ni maundu kana mundu kana kindu kana undu utacenjagio Jehova ni matua mandu Jehova we no kumenyithio menyithagia andu akuria ukwenda maikare no kamamenyithia oru hari ori mwini wa rwimbo akiuga ino ni nduma nene na Jehova ni mbura nene yurite mutithaithe Ngai tondu ni kuri na muhithuko wa nduma nene ndaguthaitha Jehova ndukehie thi ndaguthaitha ndukanine thi ndaguthaitha uririkane bururi witu na to bururi nginya thi cia nanja maundu maria turona guku Kenya nginya gwatoka gwa Kenya nginya ikuiria ciguku Kenya nginya maundu maria maronekana makanitha ni kugucoketio ndumo na mugithi ya kwamba hujene ithu turamura irabu na guciamura na gucidedicate Jehova na guoya Jehova ukehera andu matiramenya niki gitumite matukanirwo no ni ndaguthaitha tha ciaku itukinyirire na guo tugi wa mutharaba ukorwo hamwe na ithui ni tondu Ngai witu imwehokeku wiricuko na tha ciaku itukinyirire ni tondu Ngai witu mwathani we wa tene na tene we wa gutio na gwikirirwo mwini wa rwimbo akiuga we humbite nguo ndune mwiri wothe no agiguthaitha ndukehie thi rĩnĩ ithana rĩaitũ ndũgatonine ũtũkinyeria tha ciaku nĩ wega nĩ gũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku na gũtũhe Farodhi TV ĩrĩa ĩteithagia gũtũteithia gũkũrana matukũ na mahinda nĩgetha tũtikore na tũtigaticwo nĩ andũ na tũtikamakio nĩ andũ nĩ tondũ tha ciaku nĩ njigũ twagũcokerera mwathani igwatha no tũkinyerie ũtugi waku na nĩ wega-inĩ waku Ngai wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Well, thank you so much. Amen. The prophet Ndulov had prophesied about Rift Valley cracking. Okay. Mimi niliona kwa ndoto Afrika ikikatika na voice ikaniambia Mungu akiniambia want to separate Africa. It did not make sense at that time. Okay. Wow, thank you muno makiria ni ndo wa ihinda riu na deci ni ihinda riega muno makiria. Thank you so much akina wa Moyo Rainbag akina Kezia M na Nightwood Gaming ndio kuria thire Night Gaming ni tutete muno ari okuo ni turariti nake juzi na arakena muno he kirathimo kiramukinyereire mahoya maria tumuhoeire na hindi no ciro wa GPR ari kuria kundu witwo UK. All right, ainire akimugiro hari ari no mamu wao ndarakeigua wega. Okay, pole sana. Thank God ni tondu ni amuhotani na kaunia mamu wao. Okay, so to God be the glory. Wow, Rodi ndacokeria Ngai ngatho ona ni kuhe mihomo na thauti niguo na ndikuga ni kuhota gweka uria mothe
Guciria nderire ngai ngatiga kuhunjia ni gukua no ti kurwara kana mathina otho ndikire murwaru kuririkane uguo na ni memero uyu urite na no tukuhunjia na twarikia haha no mia ndiarikia haha na thie umuthi niguo ngoragwo na igongo na kure no mia ni watumire ngie platform niguo ngukona rugano rwa Bible thini wa YouTube ni yakwa no ngukora Muoroto FM radio ya president witu no ni ngoingira thini wa YouTube ni yakwa nigetha twambie uhoro wa Revelation na tukona rugano rwa Bible ndirite producer akinjira ni gwiciria undu ucio alright no ru ni kumwe mothe utuko na ni ndiamenya memero no ikuhinguka na rucio ndina deliverance service na rucio ndina Saturday na kamemero ucio yani to God be the glory right. The platform hii imeniunganisha na many platform to God be the glory gwiciria wega kuruta offering na mbere kuhuthira kuruta offering yaku ni 0710 18200 ni hile ya kuruta offering na mbere kuhuthira kuruta offering ni 0710 180 200 0710 18200 iyo ni nambere kuhuthira kuruta offering undu cokorore mwega kuria shirika othe online aria makirutaga tithe tondu gukiri aria makiria online aria marumagirira Kingdom Seekers Glorious Gitengera gwicina muheagwo uria mukota gwika ati gutuma gwicina kana ni communicateaga kuri inyu kuri aria mwitikirite gutweka shirika na we oragitorya gwicina hota kuruta offering undu cio korwo uri mwega 0710 180 200 ikuruta Anthony Ngaruiya undu cio korwo uri mwega tukomba gwikiria na rwimbo rwa Sami Gikeno mahinda na mathiru coka tucokereri tha kahinda gatari kora ndugathie turi haha Modo mogenya menye
Iria ciagĩte wĩhokeku amu mahinda rĩ mathiru naguo Sami gĩkeno na gatho nyingĩ mũno makĩria mũndũ wĩtwo Sami gĩkeno nĩguo tũririkania tondũ tũhota gũkorwo tũriganĩirwo ni mũndũ agekaga maũndũ ta twariganĩirwo ti atĩ no ũkorwo ndũrio amwe no ririkana nĩ gũthiaga matu-inĩ ona hujia utakire mũndũ ririkana nĩ gũthiaga matu-inĩ na ngigwo gũkũ next week akiuga Samba imũtĩria hani hanini tu tũtiakigĩte atĩ mũke oke na ihenya ũguo ningĩ mũndũ wenda gũthiĩ imagine andũ hwaya atĩrĩrĩ no kũrunda nĩ mahenanagia rwĩmbo rũrĩa mauga atĩ mũthenya ũrĩa ngakua ndamũria atĩ nĩ agakena mũno ndamũria ũgakenera wĩkũ akamenya atĩ no kamenya atĩ rĩu ndamenya nyĩmbo ingĩ rĩ nĩ akuire kĩroho rĩu nĩ akuire kĩroho na nĩ hodi akwira thikũ ici nowadays watu they forget where they normally go andũ ingĩ ngĩmũria ũgathikũ matu-inĩ ndiũĩ no nyona gũtirĩ wona mũhunjia acio mahunjagia gũtirĩ wathiĩ matu-inĩ ndũĩkaine wea teke iyakwa maguta nĩtũrĩgo ha. You know, people take these things serious but they never take serious about the word of God. Afu the gospel waga nĩ nogetie andũ na ugakora ati kanitha-inĩ no merirwo maũndũ ta macio nĩgetha maigua magĩkena ugakora makĩhokuo no macũngire no gũkorwo bataru rĩ magacanjamũka nĩ gũcanjamũra acirika kana karuti kanitha kaboe gatienda kaboe kĩrĩu ta tene Samido ararĩ haha Thika Road ikuga nĩko mamoni agĩtongoria mũgithi kanitha-inĩ Amoni ngadionete kanitha harĩa ona rĩo ugire atĩrĩrĩ aca akĩrwo nĩ mũtungatĩri kwanja nĩ ngũkwĩra nginya rũrĩa ũkũina makĩina ũrĩkũrĩa ithe wa njĩra rutau anga wa njĩra njũkanya na mbica na mama gai nĩ kanitha ĩgona na kũihũrĩte ona atumia mohete itambaya cia matũ atĩrĩrĩ nginya mũndũ marakometia ũrauga atĩrĩrĩ anga andũ aya mohete itambaya cia matũ nĩ mendete mũgithi-inĩ harĩa magiragĩrĩrio tondũ mari atĩrĩrĩ kwaga mawaga kũratwĩkire atĩrĩrĩ kanitha ga thikũ ici rĩ nĩ kũigwo geka boe kutaga tene rĩu kawa tene warĩ wa Ngai ũyũ ũgĩtuĩka wa ngoma kana wa mbere warĩ wa ngoma na igũ tũrerwo atĩ rwĩmbo rũrĩa tũthakaga haha kanitha wa kĩambĩrĩria ũrĩa wakenagia Ngai wathire kũ ningĩ mũini wa rwĩmbo akũria nĩ kanitha wa Ngai mwagĩire kĩena mũkĩtwara ngurunga ya tunyani ona thikũ ici mĩinĩre ĩrĩa ĩkoragwo kanitha-inĩ nĩ wonaga nĩ ndaci ĩrĩa yaina ndona atĩrĩ ndatũire mĩeri ya mĩhang'o niĩ rĩu nĩ kuga atĩrĩ ũcio ndũngĩcigwo mũthĩ ndũngĩcigwo na rũrĩa rũinĩtwo nĩ Samido nĩ ũrĩa nĩ John Ndung'u agia mwathani nĩakamũthania mwathani nĩakamũthania atheru mathikenelo no rĩu thaa ici nĩ rũkĩo ũrĩa rũhana atheru na matiũĩ marathiĩ kuona nĩatukandĩre
Kiurio na theru acio mekuo. Ayo. Hau. Gutiri. Utakiri. Thaici reke ngwire ni matisho. Magirikia kana ugakima nguragie thirikari. Ngugua toro. Nima ngugua toro. Kwani discussion kwa undu shuti kidula kia jita. Tidio to kana nyuma na kothe kidu anyita nguragie thirikari. Utikidu ndajita. Ya andu tire sadaka. Makomplaina gai. Nake ndigo moigoro ni utinda haya twenda kurikia tuthii. Ni aikarire muno. Kuma Wednesday ndina githomo kinene muno hari handiu. Na ni turetha sponsors ta hawa West Korea Harvest Korea nituretha sponsor makaiga nyama cia kwa ruthi wa thayo aciothe tondu ndenda kunyita nginya yuthi aingi muno no mundu mwana njuririe atire tweka ithafu tondu ithafu riro kira 1.6 ajuri pastor ina thina muingi muno wicirie no wa ni ira kana muthiro ucini ajiri ni ira ni muthiro ucini ajuri atiriri uranugio ni andu na matina batangia na Ngai ndamira atiriri wathu kumaringiriria Ngai ajira atiriri ni kone niwe no kogurite kiwanja gia kanitha ndamira hindi ndeciri kugura kiwanja gia kanitha ucoke unyite milioni imwe na kindu thondeke githomo ndamira riu ri hamere ndiakomba jukua ri ndiakomborithio 50 muthenya ni thiko ithano icio ni mbeca cigana ni 250 installment ndiakomborithio 50 thiko ithano macio ni 500 ndamwira riu ri kuma hau ri D9 na hujia na na bronchua na handbill muthenya ucio wa Saturday ri twina nene thirikari akajiado a Nairobi ako tondu igako nene ne gakona youth nene gwakona trop ikahotanirwo ajira mundu wa Ngai etiwa thakame yako yakurire andu ni mushirika iwe ni wikara gakanda gwikara tuonane Sunday ajie mayito na Sunday na aji ya ucoka guthoma kanitha ndakureo ni mutwe mare muno kuri kanitha tano ko haya haite ri ariraga andu matungane handu hena mugeka wa green na kwina mafati ni ma blue na white andu arĩa maguthi matu-ini ni twatigire guthi matu-ini na thaa ici nginya mahunjio ni gutisha andu ni dronire nyenjera ruge kaingĩra-inĩ ũrũ ũnjethe wiki ĩno ĩngĩ nyenje wetana kũgũraga mũciĩ kana kwĩna nĩ kũgũtarĩ nyenjera ici rwetehe nyenjera ingĩria-inĩ ũrũ ũgacoka ũkauga ndakwĩra ũguo we ũraigua wakiro ũguo kaigua rwĩmbo rauga nĩtũ please rekei tũcoke Baranginyo these four animal nĩ njokereru amen. Haya, karibu sana Madam Phyllis. Asante sana kwa Harvest. Yes. Harvest ko hana atia? Karibu sana. Harvest ni kwega. Ndamugeithia eroreri a Barothi. Ni ndetwo Phyllis wa Harvest. Ndio tumreheire project ya Bethel Gardens Kitengela. Na nirathie wega muno tondu ni kurikia turathie kurikia Barothi. Tigarite broti ta 10 uguo na ni thiete wega muno. That's good. Yes. Turi horo wa Harvest niguo twetereire. Harvest turi okuo wega na broti cio moigua hari ire Gitengera. Andu hetagwo Ola niho tuingiragira kuma Gitengera tuge kuma Pastor Ngaruiya kanitha-ini guthie Ola ni kindu 10 minutes. Shoke uingire ukinye Ola uthie 6 kilometers nginya hau mugunda-ini wa Bethel. Na kwina indo nyingi muno barabara-ini iyo. Kwina andu makite muno kou aingi. Ona hau turi Bethel hena andu makite mansions. Andarigo kathamiria kanitha. Gitengera town yake. Riri, uga kuma kanitha-ini guthie Ola ni 10 minutes ndarigo atiriri kanitha athamiri. Kuma Gitengera hari nginya Ola. Kuma Pastor Ngaruiya hau akiri highway-ini. Ni highway-ini. Hau ni ndeka ngiro ngaithathatu. Ndigũcio nĩ kinya 10 minutes. Itingekinya I think so. Yeah. Kwa nini ndero ndie migunda hari ingera muthikiriria wa Barothi TV kuria tuna mugunda uretwo Bethel. Na mwana Barothi hari kambuni ingirendia nyumba hau na ndia nyumba icio mbeca raithi muno ndia milioni 11 ugucio ugitaria nyumba milioni 11 ri kiwanja kiu kiagiria kuma milioni 5 no riu Ngai no agugioka uguo ri kuma Pastor Ngaruiya actually umenye pastor akoragwo almost te fara-ini akaniyo tu ni Eastmart kire fara kuma pastor ukahora
ndegere nyingi ono ngikora hena jamu no huthirire ke ithathatũ tondũ nĩ gũikũrũka ũkinya ola kuma ola gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ hatirĩ nĩ corrugation hatirĩ harekĩrwo rami nĩaka baruthi ngeka mathabu atĩrĩrĩ na ti ndinoka kwendi mĩgũnda kuma Gĩtengera nginya gwa Saitoti mũciĩ kũrĩa ikaraga na kũrĩa atũrĩte na kũrĩa athikĩtwo na kũrĩa family yake ĩrĩ na gũciĩ ndikuona nginya ndĩ mũgũnda-inĩ nĩ kuonekanaga it is a 10 minutes no mĩarũ rĩ kuma Gĩtengera nginya kwa Saitoti rĩ gatagatĩ ga Gĩtengera kwa Saitoti rĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ora kugo nĩ atani 5 minutes kuma kanitha-inĩ that is it goka hatu menya ni highway kuma hau nginya kwa Saitoti ni hũthagĩra 10 minutes 9 minutes there that is it kugo na rĩu ĩgatagatĩ ka wa Saitoti mũciĩ na gatagatĩ ka kĩrĩa university ya KG University na East Africa University na he state yake ndenda gwĩka state hali yake ndeta wathe ni ritorurira ora nĩgwe hutĩtie bara ĩna manyũmba mathaka mũno ndatwarire maina gũrĩa mũgũnda ĩkane milioni 30 rĩu rĩ kuma haora kũingĩra mũgũnda rĩ one nĩ corrugation na handũ hau hena potential ya gwĩkĩrwo rami tondũ estate iria cia hũngũcirie nĩ tũratania tũrona is around 10 or so na mwene ndirakĩonie nayo yakĩendio na ngũciona nĩyo ĩtongoretio ĩrendio nĩgetha ũke kũrĩ ya case ya premium na case ya whatever kugu mundu urenda kuigithia haha one hena thitima na hena mai uingi wa andu aria me haha tondu hena andu ingi muno estate icio ciothe ndugana na na riu individual aria me akire ni andu ingi muno na ne waige kinya hau mwendagia ri he kambuni igurita mugunda mwena munene muno na nye kurugo othe ni gwaturange plot kugu iyo ni estate aboni malaika no kihatuka ni ukomiona ukwenda nyumba nyingi muno estate nyingi na riu ngakira wa Ngaruiya haria ri tuongereka plot Dule. Yes. Mugunda ucio ri ni mutinangie na urae na buroti 31 na as we speak tutigetie buroti kenda. Ni kenda. High plots. Ni wewe mwathani. Anakutafuta sana. Wewe mwathani ni uretha gabaruthi. Eta kwa territory yake ni James. Eta wote. Territory yake etagwo Kiarie. Joseph. Yes, Joseph. Ndio arabeithia thabari. Ni arabeithia. Mwathani tumetoka naye bali. Na nitwaria nake thauti ri okay wale familia nitwanaria na ngĩthũka ũtũrũra mĩmenya ngĩtigĩra kũmũria kana nĩwe no hĩndĩ twarĩtie mũno tũkĩaria ũhoro wa kanyamũ karĩa wendaga kanitha ka mixer gakĩrĩa black magic ndo discuss nake ndagĩka nyingĩ mũno rĩu koguo nĩ ũmwe wa arĩa maratũmire itigare kenda koguo na njĩra nguhĩ tũraria ũhoro wa buroti kenda iria itigarĩte mũndũ ũĩ Gĩtengera ngwĩciria no etire haha ũthiũ wa Gĩtengera tondu hano hena estate iria nyingi muno makiria hano hena mĩciĩre mĩthaka muno makiria ona no haria producer matingĩtĩkĩrio kũhũra yothe mbica tondu gũkĩrĩ matangĩkĩenda mĩciĩ yao ĩhũrwo ona kũrĩ andũ angĩ mangĩbatara kwendia kũu mangĩtũbatara na mbica citũ tũrĩ twĩna mbica iria thaka muno cia drone beautiful ndaugire atĩrĩrĩ mali kwa baruthi mawe mbica neighbor witũ rĩ maĩ mahetũkĩire hau na thitima ikinyĩte kũrĩ neighbor ũcio wĩ hau next mũgũnda tũrendia million ĩmwe cash installment 1.1 million ngiri 200 deposit icio ingĩ hena mĩeri 6 title deed cia haha ndiũ kĩrĩa andũ mendaga nĩ ũgũre mũgũnda wĩkĩrwo transfer ya title na ngwĩciria ta rĩu mũratore witũ itegũtinda ngĩmũtengũra mũno wĩtagwo wani ndĩci yake by next week ũko ĩtayarĩ nĩguo processing that is it koguo title cia haha ndiki kĩngĩ wetereire ũkwarigania na itonga iria ingĩ Gĩtengera gĩkĩine nĩ itonga gugu kĩguo mũndũ aikaga Gĩtengera ta pastor ũmenye ti mũndũ mũhũthũ nema ito ndũrĩrĩ no ige kanitha Gĩtengera agaikare Rwai kana agaikare bypass no ikara Gĩtengera gugu ũmenye pastor to mũndũ mũhũthũ rĩu koguo mũndũ ũĩ Gĩtengera wega Gĩtengera nĩ kũrĩte he my friend ũrendia terazo na hau thĩinĩ ndĩramũcereire na nĩndendia kũmenya in terms of business tiga rĩu mĩgũnda na kĩ in terms of business na kũringana nake tondũ ti biacara yake atĩ mĩinĩ nĩ mũndũ ũmonete amũranĩre rĩ
Kitengela is doing nice. I think Sure. it's because It's doing very well. maroka guseto muno kugu kwina uhoro wigi uguri wa indo kwa jacia nona mundu wothe urendia indo cia gwaka mahandiwe na television ando ni hindi andu maraka kugu kwina interesting na muno makirithino wa biashara icio cia mahandiwe na ki kwina ma international school maingi muno tokoretio ni Oloika International School, Kitengela International School, the Bruce School gatagate kaingi nyingi na icio ciothe ndakugwetera cie mugunda-ini ukiambata gukinya mugunda-ini witu ungirora uhoro wigie uikari wa Gitengera kana uhoro wigie housing gwiciria Gitengera ni namba na andu maraseto kutia andu matai na tuindo miciri maraigirira ti micii mihuthu ni micii minene koguo onawe woka wicirie gwaka mucii munene taito ni cio ici koguo wi mwitikirie guka kuigira yaku na deposit no shilingi 200 peke yake. You go phrase you're like women are not good in giving directions. Wow. Okay. Au no amenya to like yani gone ko ndio gatende ndio tayo jana mutumira ndumira pini ore mwoyi no wagira njiro kino tongitoka baadhi kwa tari na ihenya ona umete kanitha-ini ya pastor andu arĩa mendete kuwalk tamaka ni ukuwalk waingĩrĩra harĩa orari there are so many interesting things ũrathukĩroragira tũraigua nginya kanitha wa Catholic wa Gitengera ũrĩ njĩra-inĩ ĩyo na mũgũnda mũnene mũno by the way Acacia Crest Academy ndĩkĩrĩ njĩra-inĩ ĩyo hau na senior school yayo yayo ĩrĩa na ndĩracirete hondo nĩ tũbica koguo mũndũ enda kũgũra haha na no wega no ngĩona mahinda ko twarwo wona mũndũ macio tũrakwĩra gutiri kindu kiega ta ukite ukona kiu turakwira I'm telling you ndungitiga ha niguo nigwenda kuheana namba nigetha uke inbox wikirio mafu no wikirio bica icio na video we wirorere nigetha witwire itua ukona mundu ungituma mamwire okione Gitengera uria yagirite na ni uri njira pastor ndoma occupy haha waingira roundabout-ini ya kuma Mombasa Road kuingia na Gitengera kuma hau guka Gitengera karia makoma occupy tudu warora ndurona tari micii nona ha APZ ino ni urona iganda nyingi andu anene a thirikari kinya mundu ngita kumugweta ritu aranjiririkana mugweta guku kwa barua aranjiririka mugweta na muya gwake neha o waingira nona Sharon nona hau thiini Sharon ya state nene muno hau state waingira hau ri uthie ningi Toro ndirakeregia gwicurania giuria tiriri Gitengera ndikorwo yambitie hau bara-ini nginya uri ikaraga sande anjetie hau yira ikaraga ku umunene wa riba yukagirwa gaikia thimu igara Gitengera ora ni ira turainukani nake ni tuinukanagia nake maita maingi muno atwori onaka Gitengera otwori ni mkaji wa Gitengera huyo simu ati akai mahali pengine ati hadi akagiana kora ruda otwori ni mkaji wa Gitengera anajago ikaraga na kuwa tani ndio ongeragia na andu acio ri ndungimenya exactly ku ndungimenya niguo muthi araruta ya kali no maraga icio ni njui maraga ajui gasa yako ingira na gwake guku Gitengera okay ninataka wa pastor Ngaruiya na kuiva ri hau guo ikaraga kafaraka hau hau ndaikaraga tene ugithie ri ni ure twathiaga wetore leleshwa ara ihuka iria kuruka haya wow arabu Gitengera ri nderi nyenji nima na ndo giagendio so andu maumire kuma diaspora maguku Africa kona ciothe na hindi atwendagia kiria haria barozi rijiko no ririkana he mutumia wa ndomite na hau aria twathire nawe ni uririkana tugithie na hau opposite he neighbor wale hau atwirage riu agitutari wa Genesis yao gikirikia mundu wa Sweden uyu wa Geku na no igwa aratwira na ndoine tudiraga na andu mena ku ukamenya athiriri Gitengera ina ageni ingi ona osoit ndiraiguire ikaraga andu a diaspora there Osoit Gardens yes kindu njui ni ati andu a diaspora ni mendete kugura kinya project inde kutigane haria manyamarĩtio na off plan cia off plan andu ingi ni tariu na hena my friend na nikio ndona ngihurirwo ni bengi ndiga nona ngihurirwo ni bengi ona ndakwenda ngiacha ndabidu de save namba yao tuhe kigine kira gitari kinini riu kingira no kuhurirwo huragirwo tundu ucio riu
arandumira mbeca ndimugurire mucimburiku na ni umwe wa andu aria magurite betherka yes ni ndimoi yeah riu ngona ngihurirwo tha ici ri ni ngitaririe who is this cio ima kugatho cicokie kabla msoketie I know kanitha wakitegania ni wagora kwanja nitugure kiwanja gya kanitha nditoguka kiwanja nitukugura amen yes andu aria kuria ri ni andu makoragwo me na kindu jeno ona bishop wa Magata ule ukorwo Arizona agurie kamushike kama no ugitengera that is it yeah na yamwe wa ithe ona uria Penina Benjamin ni muikari wa gitengera nginya ipo aya mwana witogo yogo wa UK nona hau hamaraga ni wakita kama muci no ni ajirie ni arendia muci ucio wake okay athamire gwito namba kwa thimo ni 0798008008 0798008008 iliyogetia mafudha ishi kana ya Phyllis no direct CEO 0725 342 987 0725342987 be part of andu aria maraingira gitengera na ni pastor ni go nyendete gitengera na ndiga ndakuria pastor maraguci nginya ndiragia kiaku yes kama no kugia kiwanja kune ko gucia au ndukerira kune ko gucia tondu niwe nyendete gitengera no ndije kia gitengera turakuguciria na wendo muingi muno yes no mwega na ni ndakimana mwagucia haha murebe wakutia leo kwenda dinaraga ndirahutia haria hakuhe na rami ndenda haha goka njigirite wow na arahona yes ndirahona wow ni kiria ndahutia ni no nginya nema mokoma ko ne maladime Kongo de muikari wa bedero ule wa bedero na pasta ule wa beririe yes na gufugata no dio ni ne guka ngayara giteithia ndirekora international leadership college yes na he mundu wa buka igire all right yes ici turaria okay yes ngosiria ndirere mutuika turigani andu aitu riu ciatigara mugwanja yes aya Flesia yani nekuo ndekuo past ekuo ona tale kuo ni die sio kana bekuo ekuo na magoro mere aya na mariganetia na pasta Ngaruiya no ngetulira ndio kaeria ka ona yo rio hau kaeria kauri ni ndio ndio matindu mara gwikana tha ici yes no ni mewa ndio nabire kuria kwa Fred's Ranch kuria kwa Obachi Machoka ati uthiago ukaria ugacoka warikia kuria wa muriha ukoimo gathie mugunda gwaka kugura indo na gutiri itharu atari gutiri muthemba wa mboga atari na mahanda atumishori to tuthiete yo ku utilize mugunda wega na drip irrigation ugothi andu atangigira mai ngiuga ne magutiri kindu tiri utangikura that's true ngiko wi murimi angiko wi murimi ya to kule ndio ni maitika na maingi muno neta data warungi kuria mugunda-ini uria ri ndio ni enda ndirahandia waru ithako asa ni ri ndirarora agateri guhia ikadahandire ungi na andu maingirite kuoi kuria marimirwo muno na mutumia ule ndakurire ndakania na group thaici andu around ginya twina WhatsApp group andu aria ararimira wow ngegwire andu ni ma thaici WhatsApp group higuritwo muno by the way ndio ngoda gukorora ari gathu itu biandikite atia tune andu mire ga video kau kariri lakini na no wega by the way andu marime tondu pole turari na fresh yana arakuria kae wi munogu but never work umeshaova work merdi ho okay 2 days zero guana eka homa no ugani ugerera handire wa ai ne maiteka what do you mean na kuthine kule na wow ni ungeruta taithi nona ugikora we mwehoka kure simera goteithio ra handire mugunda muthaka muno
Yukwenda taidia producer. Producer na aliboneke mgoda yake. Esi arakwirwo mwethere mundu amufenzire wake. Ujue mimi ni namba 14. Nyandarua pia nitanunua cause I like farming. Recho. Okay. Wale famu wako atiki. We. Recho madinga. Recho aliho. Recho no ginya ko na be 14 yiga. Recho we namba 14. Nona. Okay. We namba 14. No lakini ni confirm kulingana na igwa twega irari. Ujue mimi ni namba 14 Nyandarua pia lazima nitanunua. Na pasta ni tulimera fataginya wa Nyandarua. Mumenye mo turiko tumerwega wa Nyandarua. To ni thia Nyandarua ngone hana okay. Ore njuka agitengera ngaigwa no gwo thia Nyanda nginya ditamburaga gwitu Murang'a ni ndigire gucoka Murang'a. No wira mundu wothe ngenda kugura mugunda Nyandarua ri. Mundu ngenda kugura mugunda Nyandarua ri. Ni anyone. Hena eka ikomisi hau. Au. Iko. Na mundu cio ri ni guthama arenda guthama. Andu ni agitirwo ni andu othe. Aenda guthi guikara kundu gwetagwo Itari. Aya. Na mundu cio redia raithi. Ndamenyete bei yako nginya ndia mwigwira tori wero mundu akwira pastor nyenderi mugundo uyu ui kai ugabeje cigana ona kai ugakirwo kamuga atiriri ndiathire ndia mwira atiriri atwai na mami ui mandia mwira okay mugundo ucio ni redia raithi no ni ngwethera muguri mwega mane ko mwigwira nda nimya okay for her idea thie but ndoi bei ya mugundo tondu ndari ciri kwenda arona okwendia anataru uga na fatha karimiri he mugundo ngwi hau ikaigire wa fatha karimi thibitari hau na mugundo ucio ukitoka hutia bara ikaigire na nuthu ona taito ina baba arayendire uthio nekere pastor athi nayo na Nairobi ona muguri ri so farodi ona muguri wa Nyandarua ongore ne gukoni Raski Nyandarua ni ndeto muno no na muratumakia tondu githemba Nyabirabirio kugwakiria kurahana US Korahanete ndo atiriri Kenya. Niwe umenye Nyandarua matiakite tole US gwakira. Kugura mama kanyumba gaku. Iraguda. Iraguthira mutumia nyumba no myako jana riko. Aiya. Iraguthira muraga ekara umosari. Afu umenye riri nyamu era okire oriria ndikukirika muthe kwa na githingithia guko Nairobi. Bakoni ni agathi kuigire ningi nyamu yo nayo ekigwa. Na baba mwakiaria TikTok tokiora tari ithaka. Era inirie raiteka. Mumathai araugire atiriri araugire atiri unaona hiyo earthquake imetigika uko kwa matu maigana aiya au goguo ri ona twari au na mami na baba tuigire tari na DCC wake wakore gwitu Kajalia ndaigire kwa gwetwo Iria na kuu kwanyu to ndorire mutumia tuli magira kinya Iria na kuu kwanyu kimenya bas yari igire ando bakeinaina kugu mundu kwa da brothini okay inbox 0798008008 kana 0725342987 shatigara brothi mugwaja Bethel Gardens Kitengera tomiugere horo ugenda horo makiria wigie project hiyo na bisha na video ono ngikono wende gutuma mundu gwicino alina ithu inbox na ndina mundu uri gutuma ikoro ni mundu we investment niki ni kwenda kuduku God bless you so much mugena mahinda mega. Na mukiririkana Mother's Day dikiri haraya twina ofa ya Mother's Day ngiri na matano bisha 10 on Sunday dika nego keria na daughters and sons ngetha magikurehe nigetha madehe tuhorwo bisha nao yes why not nikugugenda go surprise mamu wanyu na Mother's Day package ni ngiri na matano na ni bisha 10 rashokoro mwako ni family ni ngirigire and of course ciana cingendo na okudandia thino wa package yo na ngirimo na matano nuko nego ngona ria live streaming kana video kana abisha hii ni hiki graduation anniversary magogona ma kanitha dawari macio mothe gwicira no uke kwe namba iyo ya 07184433071844 Joyce Gogegeithika na wire Felicia Hutchinson acokie kagoga kari ari nako hau mbere he hindi ari mumemba agicoka agitiga riu guci ona no ko he hindi arutaga taithi agicoka agitiga tondu nona mundu ratiga kaundu kamwe ona gaka ngini raithi muno gutiga mburi irora kogwari Felicia Hutchinson ucokie kagoga ka Prince Ramson andi ona tawa kari ryari rigana wega Udugo to Lois Njoroge
Charity Wanjiru, Beatrice Marango, Stella Eunice, Monica Ruth Wambui, Charity Wanjiru, Maleki Hanan Niriganeiru Wasifira Blessing, Bramwell Ireri, Peter Getao, Margaret Jerry Miri, Madhakafura Jenjo, Kishiko FM, Godwill Wangui Dongo na aria gio the maguturagira muthenya wa umuthi akina Beth Nyawira, mbarikiwe sana, ndumwendete muno, barikiweni zaidi. Wairimo wa kure ndimwita wa girigiri nono wa kuria Njoro muda ne gwari na gwa Kikopi na ni akugeithia muno ndageitheka muno na ni akena ni kuona ni njokereirie kugwa ino na ria mangire bese cio ni iramathitura ziretu ya kanitha nakata wengine ngetha ngagigirore maundu macio mugena mahinda mega. God bless you. Yes, bye bye. Oigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 tu kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni share 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagataine ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umagana mushie.